96.1 FM Moikari wa Nanyuki na ishigerera ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM Moikari wa Nyahururu na ishigerera ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM Moikari wa Nakuru na ishigerera ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM Moikari wa Eldoret na ishigerera ciayo uratunyita kugerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe. Tunalegea mwili wote teke teke. Kini siwezi hata kutembea kama mtoto tete tete. Ayaya na nyuma ni Muganda huyu mwana, shepu ya kitanga huyu mwana, ngozi ya Kirundi huyu mwana, sura Kinyarwanda huyu mwana, na nywele ya Kisomali huyu mwana, macho ya Ethiopia huyu mwana, utamu Tanzania huyu mwana, akili ni ya Kenya. Yule anayepinga simame, anayepinga simame, sema ukweli wako. Katam tam kabeti kangu chama, katam tam kashata shunu bwana, katam tam katam mzuri wewe, katam tam kataumbika mwaya, katam tam ayoyo, katam tam kisura chake, katam tam otaumbo, katam. I know the bar was so low, lakini umenivumilia. Mahaba na yasikia mama, nakupa 100 kwa 100. Baby you don't know, vile umenishikilia. Kanikinga wa dunia mama, sijui nikupe nini dia. Nafufua wahenga, watunge nyimbo tamu na mashairi, mtu asijetenga. Shani kwa duniani na bingu, juzi when your flavor. Imebidi nitemundia chetu jadili, nikatuma mshenga hadi kwenye East Africa mashariki. Anyuma ni Muganda, shepu ni ya Tanga, ngozi ya Kirundi, sura ya Kigali, anywele Kisomali, na macho ya Besha, forward ni ya Kenya, tabasamu la Juba. Yule anayepinga simame, anayepinga simame, sema ukweli wako. Katam tam kabeti kangu chama, katam tam kashata shunu bwana, katam tam katam mzuri wewe, katam tam kataumbika mwaya, katam tam ayoyo, katam tam kisura chake, katam tam otaumbo, katam tam sakata pop a biggie biggie, asante rasta ma vai wiki, the money pop a biggie biggie, utaitaka tukijigi jigi, the money pop a biggie biggie, asante rasta ma vai wiki, nasema pop a biggie biggie, utaitaka tukijigi jigi. Let's make a toast to my baby, East African lady. Let's make a toast to my baby, my African lady. Let's make a toast to my baby, oh, my Asian baby. Let's make a toast to my baby, oh. Let's make a toast to my baby, my African lady. Let's make a toast to my baby, oh, my Asian baby. Let's make a toast to my baby, oh, my European baby. Oya, so gwana kwa tobereria rwetagwo Katam Tam rureinetwo ni Diamond Platinum. Oya, surato kinyiria wega riu thaa ici ari thaa 10 na ndagika 42 guku ni Koinoro mucii wa Tugina Otana.
Yes, ni kwaduka turaduka na jitagwo General Shohi wa the Faith. Good evening. Takutunza takutete wanone wavimbe I don't care. Hawajui unachonipea. Oh yeah, so more than day week ni tondu gathego ito mugure wa Karuiro yuma kuo mathaa mage ata twarithia wega muno ne kigeithike hari ratuiguire ri hatiri undoge ne kuingira viwanjani ithaa riri ringi ntuguko tukirora cia safari rari ithaa riri ndenda tukorwo tukirora cia icagi-ini kidogo tungeti icagi uria cikaire no tugicingetagia ri ingira kwa nduka ingira tutwarithanie twi hamwe no unyandikire kugerera kuria gwa 22989 na no utwaririe nginya kuria gwa Facebook live kuria kwa Inoro FM Facebook fan page kana kuria kwa @Inoro KE kuria kwa @Inoro FM kuu ni kwa X kuria ni kwa TikTok koguo the ungitwariria maundu ni megwikorwo me sawa sawa 22989 eyo neo namba ya SMS koguo no ujaririe ro riu tugitwarithania ro wega ndirenda riri twambe tuguthuke nginya kundu gwitwo Kathanga Massive tukorane na mwalimu Jambo. Jambo. Jambo sana. Ndenda nguhe ndagika nini muno. Nina liginya. Tafadhali. Gutanyalia. Nigetha riri. Ukorwo ukijira ndi atia guikaire. Nigetha ucoke undaririe wega maundu magiikarite te na ndagika icio nini muno. Haya, ngwajia na ligia iko. Ya kuria Naikuru Kihingo. Ligia produta kwa Jack Icos. Ni ligia seta season 3. Yes. Ndia na resort cia ithakagirwo iharo inigire mutarako primary na Lambia. Kula kai ni kia mutarako ali. Get boys marumire tu ya 2 na Brentford. Young Stars marahura 7-1. Bosia sobiri rahura prime maudi da to kwa noti. Na already fujira horo ni Scorpion nigire kwa noti. Ala fudia primary. So eto ekifrali mark 2-0. Kuna hora Homeboys igire mwe kwa noti. Yes. Dav Junior na Wolves ikuma 1-1. Na wakali ine kihora Lambia 1-0. Na Dav Senior ikihora Homeboys Senior idatu kwa noti. Rojina yaro inisio shire twagia na kia Lambia. Inera sakana subuku da nyana nudu. Brentford irake na Young Stars ida vita. Ndia kia irake na Scorpions ida mugwaja na nudu. Na wageto Boys irake na Homeboys Senior da keda. Da kominano duna Soweto madake na Homeboys. Yaro inekia mutara kwa primary school hare ya Depo. Davu ira kanali makra irana na nudu. Prime maudi irake na Dav Junior da mugwaja. Ya benya na nudu Savia madake na Saigo Boys. Na kuhiga komine Red Eagles na Wolves. Baba tena hutu di kodota kwa Mount Narok Super League. Yes. Ile daka liro kai me kama Mount Narok Primary. Saturday mechi ya dakirwe mwe. Yes. Kula siku tete ya holile 11 bana si ba ida to kwa ida to. Na Saturday timu itaka Farmers kana wakulime ke matuma draw ya 1-1 na Gen Z. Baige ke ho Dabe County igire kwa mwe. Young Boys sima kiuma igire kwa igire na 11 banners. 11 banners ya dakire Saturday na Saturday. Okay. Na wakali na Mutongoi makiuma 2-2. Good. Sio game Nigeria. Na yo season finale ile igarete. Tupita msaba kana Farmers ida inya. Na ukisema malake na Red Eagles ida. Yes. Na guafta no akoro kohano ikombe adora maracindire ligi. Na ne Tigers no macindire ligi. Na baigi kufoka Red Eagles. Maka segutit arama ke gushiri hale avyo na 11 banners. Kirema. Na mtu. Okay. Baba bata tukinya mwisho arami. Tusikije hau tu kana hena ligi ingi tiga ya ndati umuthi tutigukorwo nayo. Ya ndati hatire gina mwisho arami ni ligi yao. Okay. Ya Saturday radire White Hunters mahurire Phoenix bao nya kwemwe. Fresh Crop mahoro ni githa 5-1-0.
shooting stars makihura ore TPC nyakwa noti. Yes. Na tuko makihurwo igire kwa noti nia. Ucio kiharo ino kia gwataniro primary. Boys makathaka na gacembe. DG Boys mathake na Moving Stars. Zero United mathake na Super Eagles. Yes. Na Homeboys mathake na Planet Earth. Okay. Na ya goko nayo ri. Ya riu ino ni ya Kiambu riu. Kiambu riu Kiambasa Kasabu County. Riara ni magathaka na kindu gigwitwo Sub County akaria Senior Chief. Na ogwango yudi mathake na Expion ni Jega Karume. Kiamba nao mathake na Super Eagles o Senior Chief ya da ithano. No mugwanja. Golden Sand mathake na Mudhuru wa Karori Primary. Yes. Mathake na Mamuruki Mushadha Primary. Karori Pepeta mathake na Mushadha Kiari ya Karori na Nyanya. Na Black Petals mathake na Gathanga Foundation kule kawaida. Na yo Right FC mathake na Gashoroba Senior Chief. Ni jibu akona mivire ta Turucio. Da ithano tha mugwanja na tha kenda. Okay. Ruike hana uguo. Good. Ondo datino akiuga tabe tugetiane na ciori. Ni undu wa itha ritire ikaru ona hanini Ukugeithirio andu eri mai mamwe haria muchoru moro. Mr. and Mrs. Patrick me kura warubaga na mundu ungiriganira ingihurwo. Etagwo Njoroge wa Simu. Okay. Mena mundu ugitwo na Faka Kariuki wa Mutu. Okay, thank you mono. Asante mwalimu, thank you. Good. Ucio ni mwalimu Kimani na ndo tumenyithagia cia Kiambu ni akoragwo erigi-ini iyo na ni akimiui wega ona makiria na muno iria yakuria kundu gugwitwo Maunaro League. Riu tugagikinya thaa 11 tigitie ndagika 10. Kenya Bengo taririe ngwire wega ati we ni njui ni wendete indo na ni njui ona no ugerie na njira oro yothe gukorwo ugishicaria. Utiri undu ukoragwo wi mwega ta hindi iria uramenya ati wina mundu ukunyitireire kana no ukorwo ukigeria no ukorwo ugiteithika gukorwo ukiona kiri uretha. Tareke ngwire ungioya thimu yaku hinya *770#. Yes, oe thimu yaku riu thaa icio thie haria uhinyagira namba uhinye *770#. Riu hau ugukorwo waingira thiini wa AI system ya Cheza iria iraguteithiriria guthathaura na gukorwo ukimenya na kuigirira thiini wa ngucanio ciaku. Yes, we turaga uthikagiririo kaigwa Sohi ni arahotanire, Ng'ania ni arahotanire, Ng'ania no we nduri wamenya ni atia guthiaga. Riu ndukegie to nginya ukorwo ukimenya cia muvira to nginya ukorwo ukimenya Ronaldo aturaga kana ikaraga kana ona no urathaka pana yo wachana nayo. Kiri urabatara gwika no kuoya thimu yaku hinya *770#. Ukaingira thiini wa AI system ino ereto Cheza igaguthathaurira wega na igaguteithiriria kuigirira. Kuria ni uguthii ukore QuickBet korwo wewe mundu wa indo cia narua ndwenda kuigwo ni mbia. Haria ni hora akigira QuickBet ugakiuga ni mbia cigana urenda kuigirira maundu maku magikorwo me sawa. No ucagure single bet AI system ino ya Cheza iraguteithiriria gukuonia njira nyingi makiria cio ungihota na ngucanio iyo imwe. Koguo wina mieke itarathira yaku kwihotanira. Ako we ni wi wa multibet urenda kuigirira ngucanio nyingi, ino nayo iraguteithiriria gutigirira ati no igirira ngucanio nyingi na noguo mieke yaku ya kwihotanira yakorwo ikiongerereka. Tiga gwi stress ringi, tiga kurigwo ni atia guthiaga, tiga kurigwo kai warigiririo kwe, tiga kurigwo ni namna gani. Ingira tu wa *770# ukorwo wi thiini wa AI system ino ya Cheza. No kiririkane ni *770#, maundu maku makorwo me chonjo. Kiririkane ndukae gugithaka ikondo rigivande ikondo ndukinyitie miaka 18 watsa usijaribu. Na angikorwo we urotho uguo horera utekumenya ni atia no abatara kugia na wigiriri rimwe na rira ringi ciuthi ni ikuagira mundu meciria koguo uhiga ukorwo utegugikuirwo meciria. Cheza no wega ngwire ni terevagwo na igakorwo ikirorwo ni BCLB license number ya BK 0000856. Koguo ingira kuo ni *770#, maundu maku moke
o makiri sawa makoro me maundu mega nawe tuindo gicemania na tu gutiri mundu thuire tunyamu ni tukiaga gutiri mundu thuire bia tiga ikiaga no riwe ni ndagikuonereria njira ni star 770 hash kwa hivyo itikia ngia pale mambo ikuwe sawa. Thaici ni thaa 14 na dakika 53 nenda ithaa riri ringi tukorwo tukirika kuria kundu gugwitwo Naivasha. Tumenye ni atia ikereka ria gatatu kana day 3 ya mahenya ma kindu gigwitwo Safari Rally no maragithie na mbere koguo nitugwikorwo tukimenya ni aje na maundu megwikorwo matari atia. Kusifia matusi naiona basata wakinifungia theruthi ziranazopata 100%. Mjusi ukuta wa parasta na uparamia na kama penzi ni chupa la bia ni pesana gemlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Kwendaga chuo ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Yeremia mstari nifunue ufunuo nikupambe kwa matari mwilini wengu na kama penzi ni chupa la bia ni pesana gemlevi ni umbe njia kwa maana kukuibia dia pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa pawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa naishi wapawa penzi lako mizani mizito naishi wapawa. Etagwo Mbosso rwimbo etagwo Power naishiwa Power na ndigucia he kiugo gikoretwo gigitrend ta kiugo Power thikiriria raigua tunataka Power agake so riu ni rwega na ni rwo kawega muno ni rwakenia mundu gwitwo Nina Wani na Oven arajire mitambo-ini muno jade mugeithirie mamu wao na shushu wao mekuria kudugu gwitwo muhanthara jara twire shushu wao pole sana ni undu wa kugia na nguraro maguru pole sana na makigwa wega Ngai amahonie
Good. Na nuge ndona muthuri ugwitwo Mburu Matigari, thank you muno. Helen Mama Ignatius, asante sana. Mburu Matigari ajira Nyeri ni kwega muno gutire naga problem. Ndikika mbura ni yathirathirire Nyeri kaire ate na mundu ajira General VP Manchester United tuko na mangapi? We horera tukwaria ciamani etagwo Jesse wa kuma kuria Nyeri. Ciamani ni tukwaria Sami wa Mafungo kuma kuria Kirinyaga arauga na ingira thiini wakwa nduka thengi muno ndona mundu gwitwo kada ya kuria Kirinyaga Faragwe Wada arajira sisi tuko ndani kabisa. Asante sana Muriithi sema guka wa digital, thank you muno. Na hena mundu rajira tuthikiriria ri bahati kuria Naikuru. Zach Zion babake Nesta, thank you very much. And akuona ndona hena mundu rajira tuko tuned in, sisi ni silent listeners kuma Nyandarua. Thank you muno silent listeners ya Nyandarua. Ona mundu gwitwa Waweru Burudi ari Kianda Kagio arauga ni loud and clear na tukakimuigua wega vio na tukakena. Rebecca Nyinyiro arauga akomitamboni sana ni atuthikiriria wega muno. Very nice. 22989 nigetha o mundu agaikorwo ni agitwariria kwina ngucanio bado cirathie na mbere thiini wa ligi muthenya wa umuthi. Tuguikorwo tugicirora nigetha tukimenye wega nigetha nawe ukinjire urugameire kako hana wa Chelsea tani ugitwire. Mundu gwitwo Njoroge Turakadero ndakuona, mundu gwitwo Goge K Mattresses na mundu gwitwo Kariuki Mucumbi wa Gathambi na Michael Jogu wa Kivirigwe. Asanteni sana ndocio me mitambo-ini o mundu ngamuona. Mwagida wa ndakuona, thank you very much. Hana mundu rajira atiri atuthikiriria ri kuria Lake All Bolosat anajira etagwo atia no ni aratuigua ri kou. Hena mundu wi kuria Usweni Seikulu kuria Kitui etagwo Mwangangi Musili, thank you very much. Acio othe ni andu ega marikitie kuingira mitambo-ini na tugagicokia ngatho. Riu ri thaa 11 ni yamba gukinya na igukinya hatiri ati undu ungi ni twambe tuingire kuria kwi Jeff Munga wa Waithira. Wona twathie kwi Jeff Munga wa Waithira ri atutemere mari namo wona ari kiari tuke tuingire twarie cie safari rari tumenye haria ikinyete tumenye maundu matari ate. Ni thaa 11 na guku ni kwa Inoro ni kwaduka turaduka jitagwo General Shohi wa the Faith na ni thaa 11. Inoro mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda. Inoro FM. Inoro hwaine. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM, matemo ma mohoro. Senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ni agithitie kiene aria maramonyeroria kiuteti ni undu wa miaka yake kana ukuru wake. Augite ndegucoka na thutha mito-ini yake ya gutetia na kurunga mahitia ma thirikari ino ya Kenya Kwanza kuria yogoma. Akiaria kanitha-ini umwe mwana wa Rwai, Sifuna augite no nginya a Kenya na muno makiria mbeu njithi mona ihoto ciao. I am not the first Sifuna, by the way. I am not the first Sifuna. My uncle was doing these same things, fighting for the same things that I'm fighting for right now. In the 80s, when I was a teenager. Not even a teenager, I was 5 years old in 1987. Mzee Lawrence Sifuna alikuwa anafanya hii maneno. I can assure you that I will not be the last Sifuna. Kwa sababu tumeombewa hapa. Si ndio? Sasa, mimi nataka nikamilishie hapo na niombe bishop wetu mpya. Unajua wamesema hii mafuta yako ndio bado fresh. Hii ndio iko na nguvu. Na wewe hatutoki hapa mpaka na wewe tubariki. Arithia mahiu aria mendagia mahiu mao thoko-ini ya Bisiri Kajiado ya gatagati ni matungitio hathara nene ni bara ria rathie na mbere gatagati ka Iran iking'ethania na Israel hamwe na Amerika. Mugite makoretwo makiendia nyama ciao mabũrũri-inĩ ma Kiarabu. Indi riu thoko iyo ni hinge kurumirira wagagu wa bara iyo. Mugite mahiu mao matire na thoko riri nacio nyama iria marakoretwo mathinja irathukira thito tore wa cuka wa Kiarie aratariria.
Bara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ ka bũrũri wa Iran, Israel na Amerika icũngĩrĩirie maũndũ maingĩ gũkorwo makĩrũgama na makĩria gũthatia biacara itiganĩte. Arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩa mehokagia thoko ya mabũrũri ma nanja na makĩria mabũrũri ma Warabu makiuga matigĩtwo magĩtara hathara amu rĩu gũtirĩ biacara irathiĩ na mbere. Tunaona hii vita ya Middle East huko ina affect kwa sababu watu wengi hapa wako na oda ya kupeleka ng'ombe huko Middle East, na hiyo vita saa hii inaathiri mambo ya biashara hapa Kenya. Hapo mbeleni watu walikuwa wananunua ng'ombe mingi, tunafanya biashara mpaka saa 11. Saa hii tunaanza soko saa 3 na saa 6 soko imeisha na hakuna ng'ombe imeuzwa. Na saa hii vile imenyesha ng'ombe imekuwa sawa, lakini hakuna wanunuzi. Hii vita Iran na Israel na Amerika pia imeathiri kwa sababu ya export ya nyama ya ng'ombe, na tumeathirika kwa sababu ya hiyo. Maugete ruhonge rwa KMC rukoretwo rumatiganĩirie makĩenda makorwo makĩgũrĩrwo mahiũ mao na thogora ũrĩa wagĩrĩire na nĩguo mahote gũtwarithia na mbere ũrĩithia wa mahiũ na njĩra igwete. KMC ingetusaidia sana na hatuoni faida ya KMC kama sisi wafugaji wa ng'ombe wa huko Masaini ama Kajiado County. Hii ni soko kubwa sana katika Kajiado County, ndio integemeo. Ng'ombe saa hizi imejaa lakini watu wa kununua hakuna, so pia tunakuwa na pigo kubwa sana. Ona gũkĩrĩ oro ũguo magĩthingata thirikari kũmateithĩrĩria gũcaria thoko ingĩ na ĩrĩa ĩkũmahotithia kwendia mahiũ mao. Ombi langu kwa serikali watafute namna ama oda ya ng'ombe ya nyama mahali ingine, ili pia sisi tuweze kuuza ng'ombe zetu, kwa sababu sisi ukijaribu kuangalia watu kwa hii soko ni wakulima wa ng'ombe, tunafuga ng'ombe na tungependa sana kuuza ng'ombe yetu, kwa sababu pia tukikosa mahali ya kupitisha hii soko ya ng'ombe sisi tunaadhirika. Gerifo tera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Matamo mangĩ nĩ kũmamũkĩra wona cia handathi na acara cia hwainĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa kũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako, naruo rwĩmbo rũtindaga ithako nĩ kwagĩra, na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwadũka na Cohi wa Ithabedi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM. Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kuamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Rĩu wĩna mweke mwega wa kũhonokia mbeca ciaku makĩria wagũra indo ciaku kuma kwa Jumia. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ ya kĩrĩu, o download app ya Jumia thimũ-inĩ yaku, ũcagũre kĩrĩa ũrabatara ta TV, speakers, indo cia nyũmba, nguo na indo cia ũthaka. Ũcoke ũcagũre nduka ya Jumia ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe na ũrĩhĩre na njĩra ya M-Pesa wareherwo indo ciaku. Ũkenerere njĩra njega na hũthũ tarĩ marĩhi ya gũcenjania indo iria wareherwo angĩkorwo ndũgũcienda kwa kahinda ga thikũ 7. Ĩka shopping yaku ũmũthĩ ũhonokie mbeca. Download Jumia app kana ũhũre 0711 011 011 wĩtie kĩrĩa ũrabatara. Jumia, for you the star. Tuko mtaa yako. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime
mundu murani mena girumeka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear. Wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole. Zingine naweka 300, 150 hivyo. Na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo. At least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu kwa bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu, bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Kwa mukera rwĩmbo nisi rwa Sammy K rutwike skiza tune yaku ukohinya star 811 star 496 hash. Maripo ni mwingi, Maria vavalepo, onia mokweo kilasi yaku, makia molia, waheana dole, ifura enu awe tietine, uwe pare konisi, ewe iraera. Kwa mukera rwĩmbo nisi rwa Sammy K rutwike skiza tune yaku ukohinya star 811 star 496 hash. Imperial College of Medical and Health Sciences angĩkorwo kĩoneki gĩaku nĩ gũtuĩka mũrigitani wĩ gatũ, ithuĩ no ithuĩ tũngĩhota gũgũteithia gũkinyanĩria kĩoneki kĩu nginya rĩrĩa ũkahumbwo thũmbĩ. Nĩ tũrakũnyita ũgeni gũkũ gwitũ kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Ũhoro makĩria tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ rwa www.icmhs.co.ke kana ũtũhũrĩre thimũ 0719-223-223 kana 0111-052-600. Intake ya March no irathi na mbere cukuru-inĩ witũ wa Thika Main Campus na Naikuru Campus. Imperial College of Medical and Health Sciences, committed to professional excellence. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩ umeri ya mitambiro igagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Muremi Eurochem na Weedless. Ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe, ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed. Ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun. Ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean. Ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Wabateire maini Oikuruka mekuruini
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Ete aganake areke nakyo wagatia shiro timundo endaga onaria menasyo wehende matari ende tiga konje kaga madarao isie mweonde hagia jo inanyama isie mweonde hagia nyumba na juere. I love you hatare pesa na inegene mewa wakanyamo mori inokatene isie mwene mora wanjo inanyama Oviga Machete Wajiro ndo sokagia ane gwangwendire engumone ngoma awe na kujera sara saria pia isie mweonde hagia jo inanyama isie mweonde hagia nyumba na juere. I love you hatare pesa na inegene mewa wakanyamo moyo inokatene isie mwene mora wanjo inanyama no sawa ni oranyo no katerireria no koiga no kinya ohe tokenanie kabonyite biro siakwa sia mweri umwe igetho menyekana ni ogotofora isie mweonde hagia jo inanyama isie mweonde hagia nyumba na juere. I love you hatare pesa na inegene mewa wakanyamo moyo inokatene isie mwene mora wanjo inanyama Ethie kore usiowi aindo iria mwendaga ondo gesirio kore indo we ore yaro maitiuraga utire getu ya thogwo no ciongeria we inuketu isie mweonde hagia jo inanyama isie mweonde hagia nyumba na juere. I love you hatare pesa na inegene mewa wakanyamo moyo inokatene isie mwene mora wanjo inanyama. Oviga
Machete. Yes, roro ineto ni modo gwetwo Jose Gatitura rwetagwo Kisi mwana maineta na kairitu getagwo Shiro S barotha kamuno ati Kisi mwodehagia njohi na nyama. Very nice. Rogeto kinyiria wega riu thaici ni thaa 11 na ndagika 18. Good evening. Uretindika namna gani? Thank you muno ni undu wa gwitikira gukorwo wikarite mitambo-ini. No turathie na mbere na kwanduka na asante sana. Thank you muno we uthiete na mbere na gukorwo gituthikiriria haria hothe uri mundu wa bata muno wewe ni mtu ya nguvu sana na ntugutwarithania ro wega ntondu ithaa riri ndirenda twariririe cia safari rari ndenda gucarania na mundu gwitwo Ann Ngige wa Nyamu ri ni ndenda jigue uria maundu magitarie ni akorwo ndumira na akorwo akindumira kindu gigwitwo baitseshi hashia ado aria marateta no kamuira nguthakiire icio ri ndenda tukorwo tugicarania nani nigetha tumenye atiriri biacara ihana atia guikarite atia thutha ucio ona twarikania na Ani tuguthie hekande ngitagwo Benoit ni reporter wa Citizen Radio ni gukorwo agitutariria wega ni atia kuria guikaire na ni atia maundu magitarie na nu tongoretie umuthi kwina maundu maingi muno marakorwo makiumira kuria gitumi kinene muno kia maundu maya gukorwo makiumira ri ni tondu uria guikarite tikwega muno barabara ni undu wa mbura bara uria maragibangite ndingirwo niguo guikarite so ndenda tukorwo tukimenya tugukorwo macio mothe turahinyiria riu ithaa riri turamahinyiria ithaa riri kitombe tucaranie na mundu gwitwo Ann Ngige wa Nyamu nigetha atwire maundu magiikarite namna gani vile alivyo alikuria kundu gwitwo Naivasha tumenye ni namna gani na no nyandikire kuria gwa 22989 agikorwo ni urathiite Vasho nawe na ni watuthikiriria ndugituhe uria Annie. Yes. Jambo. Nzuri sana. Ni ithuĩ aya turakuhurira imwe kwa imwe twi mitambo-ini. Na turenda kumenya Naivasha gwi thayo sofa nginya hau. Kwina thayo muingi sofa. Niguo. Andu no maragithie na mbere na kwiyumiria. Thĩinĩ wa macindano ma mahenya ma ngari maria marathi na mbere. Niguo. Na njuge no marathie na mbere o wega. So far tutikionete incident ona imwe. Na onjoria no marakiyumiria kwa njira nene, mafans no mareyumiria kwa njira nene. Niguo. Na tuge muthenya wa umuthi twi kundu gwitagwo Naikuru. Nitumire Naivasha. Na twi kundu gwitagwo Soisambu. Soisambu kuria riu kianda. Soisambu ranch ni o ndagika nini tu urorete Naikuru. Na njuge ota mutuvu andu nimeyumiritie kwa uingi. Toria tugikoretwo tukiona miaka ya hau kabere ya kena riria macindano maya ma mahenya ma ngari makoretwo magithie na mbere. Na njuge andu no meyumiritie na ngari ni ciagikorwo ciarikiriria muthiururuko wa thaa 9 guku mwena wa Soisambu kuma na mithiururuko 3 kuma na muthiururuko wa thaa 2 kuma na muthiururuko wa thaa 5 na twarikiriria na wa thaa 9. Na ngari gutwikanagiria Soisambu ikagera Sleeping Warrior. So na nitwakiona cia kirikiriria na gugicokereria kuria mwena wa Naivasha kuria riu ningi igukorwo igikirorwo ni undu wa kwihariria ni undu wa muthenya wa rucio. Rucio riu niguo turarikiriria
rucio niguo turarikiriria kuria mwena wa Hellgate. Yes. Koguo muthi andu a Naikuru nio megugicamithagio mwaga uyu. Na njuge wonjoria no ugithire na mbere, andu ni makiyumiririe, ni turona ciana, andu agima, ciana, andu agima, ona andu ethi na andu akuru niguo othe ni meyumiritie. Na ngari no irathie na mbere na gugitengera. No ni ciagikorwo ciakirikiria ihinda ritari kunene. Okay. Ani ikereka riri ria rita riri ria 2026 ri ukiringithania na riri ringi to ni waki kavire nginya riri ringi ria 20 ukoretwo hari mothe maria makoretwo kuo. Niki riri riraga he kanyamu riraga kidogo tuti, yani ritire na mahanja mutaire ingi kana ni andu maretigirire mbura kana ni atia kurathire, yani ndurarigua he kaundu uraigua riraga duhititie muno cohi. Ni tondu kahinda gatari gathiagu uguo ni twakorwo twaraniria na andu aria megugiukite kuonjorithia na hatikiagite o aria marakiigua riera ria wonjoria rita riri ni ria magirira. No aingi ao ni marauga makiringithania miaka ĩyo ya hau kabere 2021, 2022, 2023 na 2024 mwaka ũyũ wa gatano andũ aingĩ nĩ marituhirwo kĩwonjoria tondũ ona ngĩikia maitho kabere mwaka ũcio ũrahĩtũkire na mwaka ũcio ũngĩ cenderio kana kuri andu aria mari guku aria mendagĩria guku in this particular place ya Soisambu to ni ndigiukaga o mwaka. Andu aria makiyumiritie a wonjoria mari aingĩ muno. No riera ria wonjoria this time round ihinda riri onjoria aingĩ matineyumiria na ngwiciria aingĩ aria twaranirie nao magikorwo makiuga marona ta o uria gukoretwo kwina uritu wa wonjoria kana uritu wa mbeca andu magaikorwo makirituhirwo ni mbeca muno na timbura tondu gicigo giki kana thiini wa kaunti ino ya Naikuru ona okorwo ni gukiuraga muno ri ti kundu tungikiuga ni gukoragwo na experience nditu ya ndoro tondu muthanga wa imine tiri wa guku gikoragwo hana muthanga koguo ona kwaura ni umaga na ihenya niguo koguo okorwo ni riera tutingiuga andu aria ona mangikorwo makiaririria uhoro wa guthumburwo ni riera ni matereba niguo na ni turakiaritie nao muthenya wa ira na makiuga riera nirio marona tari kumahinga muno no hari mwiroreri kana muonjoria muno riu kiria kiramahinga andu aingi marauga ni ukunderu wa mbeca riu mundu akona ndangihota gukorwo aki afford mwago uyu wa guthie kwirorera mahenya tondu mwago uyu uragiukania na maundu maingi kwina okorwo ni ta mundu urathie na family kwina gukire na gia kwa kuria gwa gukoma na maundu matiganite uguo. Haya tugwiciria hi oguo gugiikarite naguo tondu jamu ihana atia tondu last year ni tuiguaga jamu anga andu maraire bara rita riri irahanire atia. Njuge umuthi mwena wa Roysambu kana haha turi mwena wa Roysambu rucini noguo kuma na mugiginyano wa ngari tugikiuma kuria mwena wa Naivasha tugiuka hauma na jamu nene muno kundu tucungirirwo gugithiururuka kuma kugera njira ya Kikobe kuikira uguo tuoka twaikirira guku thiini ranchini na njuge kuma na muhihinyano mathaa ma kiroko andu makigeria kuingira niguo tondu andu aingi magikorirwo makiumira kwirorera icio cigukihitukaga kindu thaa 5 na between gatagati ga thaa 4 na thaa 5 uguo niguo hauma na muhatikano munene andu magikigeria amwe ni mekurugamitie ngari barabara kuria highway amwe ni mekugiginyanaga kuingira na nikio kuma na muhatikano no kwa ndagika ino andu matiri marambiriria kuma niguo gukoragwo na muhatikano na ni twakorwo twaraniria na andu maigana na mauga kungikinya bururi wa Kenya ni ukweruhirio kandarathi ino ya gukorwo igitwarithia na mbere mahenya maya ma macindano ma ngari ni marendekithia gukorwo na warie waringiriro na riumiro andu kana aria mena ngari magatigaga gugikorwo maraingirira handu hamwe na maraumira handu hamwe noguo gwakorwo no kunderu kana ona ngari ikiingira ri hatire na
hatiri na flow kana munyororoko wa ngari kuingira na kuma na koguo turehoka tondu ngari ni ciarikia gutengera riu jamu no ni kwambiriria kuonekana ringi kuma ihinda riothe kumanagia na ndagika ino na makiria muno gatagati wa gicigirira giki kia Baruko guthii uguo nginya na haria mwena wa Kikobe tondu hau niho ngari nyingi igugikorwo ikiumira. Yes. Good. Ani thank you muno ntwakena. Na tondu we nowe maitho maitu nginya rucio ri. Thie na mbere na gugiturorera hena bites wa ndumira haha cia woni wa andu kuria ground. Nicio ndenda guthakira muthikiriria kiiguo ria marauga emwe kwa emwe. Acio nio njoria aria tugwikoretwo twaraniria nao riria tukihurire kambi guku. Na o mundu akiuma na woni wake kuri uraigua wonjoria ni umwagirire kuri uraigua rita riri dinendia gukira uria ndendetie hindi wengi koguo mawoni ni matiganite gukiringana na kiria mundu arakiendia. Okay. Thank you very much. Ntwacokia ngatho ani. Asante sana. Thank you. Thank you. Ucio etagwo Ani Ngige wa Nyamu niwe mwandiki witu wa kuria kundu gugwitwo kuria Naivasha niwe uragiturorera maundu uria maikarite na nianjikiria mawoni ma andu hena me haha gwita thikiriria wigue woni kidogo wi haha. Marĩtwa njĩtagwo Jeff Wakamu kuma Murang'a anjũkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ndanjia wĩra na ũrathiĩ ũkĩongererekaga o ta ũrĩa andũ maraingĩha wendia maĩ na drinks. Marĩtwa nĩ Esther Njoki wa Njiro niĩ ndĩ mũikari wa Naikuru na nyandĩkĩtwo nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na ũmũthĩ tũkire gũkũ kũ grab opportunity ĩno ya marketing tondũ nĩ tũkũmenyaga kwĩna andũ aingĩ megũkorwo mokĩte gũkũ na koguo nĩkĩo mũratuona gũkũ koguo ũmũthĩ tũke tũhũthĩre opportunity ĩno nĩ ũndũ wa the crowd ya andũ arĩa megũkorwo gũkũ. Hakwa ũrĩa ingiuga nĩ tũrona maumĩrĩra megũkorwo me mega tondũ nĩ tũhotete kwaranĩria na andũ ngũrani. Apart from andũ gũka gũkenerera hena andũ aingĩ mũno arĩa mararora bado ũhoro wa wĩigithia. Aya acio nĩ arĩa marakiuga maũndũ nĩ mega matirona maũndũ me moru. Aya nao rĩ nĩ arĩa maragĩteta tondu gutiagaga mena Maina wa Maina na nyumĩtio Murang'a Gagĩthũrai no njũkire gũkũ biacara no gũtirĩ mbeca ndanoka gũkũ tua ĩno safari rarĩ ndanoka gũkũ kwa kuma 2021 ndũrĩte gũkũ no ndirĩ ndona teno in fact thaa ici nĩ ngonyendetie ngũbio no ko nĩ 10 thaa ici ndakũra your colleague nĩ ũrahingũrĩra wĩra na nginyire gũkũ themo cia rũcinĩ na ndiĩ ndĩrendia your colleague nĩwe ndĩrenda ahingũrĩre wĩra. My name is Jacinta Makori. I'm the founder of Goldie's Kitchen. This is my second time at WRC and I'm glad to be here actually. I'm so happy, like the turnout is great. People are buying food and I'm happy. Actually, I'll say as of last year, for now, I had sold a lot. But now, as of this year, people came late. Last year, by the time I was reporting here by 6 a.m., people were already there like we were even late, we couldn't even find a space. But today, literally, I thought I'm the only one here. So people came late. They're still coming in as late as now. Okay, they're flowing, the people are there, but they came very late. Aya, reke jaranie na muthuri ugwitwo mwarimu mucio nĩ muthuri ukoragwo agibuatirira kindu gigwitwo muno ngucanio kana safari rally na mitambo-inĩ reke twaranirie na mwarimu wambe wigue uria maundu mwarimu kwerwo atia Sohi jambo nzuri kabisa ni urite o wega no ndiramenya kuri uri ndiramenya safari rally no nginya ungithie kwirorera niko hari maundu itoranagwo na mori ni maundu megie mathako ni ukoragwo baigite kuriku muno ngoro-ini na nima tondu tari kuma Thursday aramithi riu niguo ndirari haria Naivasha Friday na riu umuthi no riu umuthi ni ndarikia gutigana na motondo umuthi ni hathukire muno na hau anga niho ndirenda ututaririe muno niki githire ni ndaro ndi ngurubu-ini nyingi cia mathako na andu mena maoni ngurani ndiramenya niki kirathie na mbere umuthi kiroko ri tuma haria Soisabu Soisabu ni haria utanakinya Handarame utanakinya Naikuru hau niho hauma stage ya mbere umuthi kiroko
na yuma kindu thaa 2:50 niguo ngari ikurire riu hindi ni ciukire oro wega na gugikinya muthenya wa ira ri mundu uratongoretie ira etagwo Soulsburg ni kamwana kanini muno getagwo Soulsburg ga Toyota nake OJ nake uma namba 2 riu kiroko no marikirie na hakorwo hena gathina kanini hari mundu gwitwo Ojia atigatigwo na hanini tondu gugitukaira aratigitwo na 1 second ni ndironete rari 1 second ari na 51 no ungia na 50 niguo riu kuma hau ri gwathio stage ya keri muico gwathio stage etagwo Sleeping Warrior wa mbere hau Sleeping Warrior hau mana jamu nene muno hindi yo haguthiagwo na Sleeping Warrior niho thina wothe ukire ni tondu ni nyuma haria ngari icio ikurikagiria gutire by the way ngari iria irekirie no kenda tu ici ngiti noka tukimenyire ngari urona imwe University ngari iria yukire ya mbere tondu ni ya mundu gwitwo Armstrong uyu wa Ford ri yukire yarikia yakinya haria karima iguru yaremwo ni guthie yatindikwo ni tondu ngari guthiaga ikaikira kundu ndoro-ini na kuu thiini ni kuru muno tutikumenyaga ni kuwega no riu ithuĩ tuma ni kuma kuru muno ngari igathie ikaiyura ikarika ndoro-ini yani gutire ngari ungimenyire namba kana ni yao no riu ungikorwo ni kiuma na apu ni ukumenyaga ino ni iri kwiroka niguo riu guguthiaga ngari iria ikurikagia iri cia muthia ri nĩ iria ciuma na mbemwe riu koguo mundu uria tugwetereire arikia ri wa gatatu kuma na muthia ri niguo nĩ mundu gwitwo Evans uyu wa Hyundai niwe tugwetereire riu oke tondu Evans kiroko niwe uma namba 3 riu tumwetereire Evans ndanoka Evans yaga guka ri kajire gicokire gukana ni guthiete wega biu ne ya mundu gwitwo Ojia Sebastian na yuma njega biu no ni hakwo ni ndikuigua ikiruruma makiria gukiri kurigana uria kuri yathi yakinya haria iguru ri nayo ya wakira ni tindikirwo ya ruruma iri gicokire guka ya mundu gwitwo Soulsburg na niwe riu uma na mbemwe ri nuona riu niwe uma namba 3 na ndanoka Evans Evans mundu gwitwo Ojia namba 2 nayo yake yarehe thina nayo ya Soulsburg yarehe thina igithie gutwarwo riu tondu kai wona ciarĩkia riu morning ri nĩ ithiaga riu guthondekwo ringi niguo igathie igathambio igathondekwo ndagika 40 igakorwo irĩ ngari njerũ niguo unfortunately kuringana na watho kindu tangicenjia ni injini no indo ici ingĩ nĩ ũgũcenjia injini ya Soulsburg na Ojia cianoka ciarema ũndũ citangĩũkĩra yani ndĩngĩ compete onokorwo nĩ ĩgũthiĩ rĩ ndĩngĩhota gũcompete ndĩngĩ compete na ndarigwo nĩ atĩa ya ũrĩa ĩkire tondu ya mũndũ gwĩtwo Ojia yũkire tondu nĩ agũkĩte na speed njega mũno hau Sleeping Warrior no aremererwo nĩ kwambata kwambata nĩ ambatire kwenja ambatire wega mũno akinya harĩa igũrũ rĩ harĩ handũ mahonjagwo nĩ wonaga handũ mũndũ arĩkia thiaga kũhonjwo yani akugwĩkwo interview rĩu hau yarĩ gwĩkwo interview nĩho ĩreheire thĩna rĩu na njĩra nguhĩ rĩ hĩndĩ anyonire ndereba arĩa rĩu gwĩtega biũ na arĩa haminĩte biũ tondũ nĩona ndeciragia Soulsburg nĩwe ũkũhotana rĩ tondũ nĩwe wakĩhotanire kũrĩa Faranja na ararĩ namba 4 kũrĩa Sweden rĩu ngwĩciragia rĩu nĩwe ũkũrĩa gaka kana Ojia kana rĩngĩ ona mũndũ gwĩtwo Evans tondũ nĩatwarithagia ngari wega mũno rĩ onake nĩ ũronaga ta egũkorwo akĩrĩa Evans kwanja gũkĩte wega mũno kĩroko agũtigĩtwo na second 24 nuona riu ni mundu kuonanĩtie tondu riu kĩroko riu nĩwe twĩkire the first stage nĩwe twĩkire ĩno ĩtagwo Soisabu nĩwe twĩkire namba 2
tondu nake Solskjaer mundu gwitwo Ojia atuika namba 3 riu mathie kuria Elementa ri mawa perform wega riu imagine ngari namba 1 2 na 3 thiini wa Kenya cieherete ri itire ikerekaine ni ndona list ino wa ndumira na ndona riu ni macenjetie Katsuta niwe wi mbere riu ndeke na turaria ri maundu ni macenjie tondu Katsuta niwe wi mbere na ri mbere kindu na ndagika 1 na seconds 20 kindu ona gutuika ri ndi ndo turaria nawe ni macoka ria mwico tondu mathia na magacoka ni macoka ringi Sleeping Warrior koguo riu ona kono twarie ringi thutha wa ta ndagika 30 igukorwo cie tofauti kana ringi tuigue na matinaumira riu gukinya hau ri ona undu wica ndiramenya tondu riu ngoretwo na Ivasa riu kana rari ni gucoka Kenya ringi no kurariririo kana hi ni tukuriniwerwo ni FIA kana bado no amenya ira expire ga mwaka uyu ni expire te koguo na twagirwo ni gukorwo tukiriniwerwo tene niguo no gukorwo ni tukuriniwerwo ri ni undu wa guthukia ritwa tari tondu Toyota ni andu warakaru muno ri ni ndona interview ya mundu gwitwo Evans na mundu gwitwo Salzburg na Ojia na ginya munene wa kiria team leader wa Toyota yes ni manegena muno na he handu ta haracenjirio kindu gigwitwo karuti akondirahitia university ni ira kiroko iria kiroko niguo kuracenjirio stage iria yarehire thina muno ningi muthenya wa mbere na hindi iyo riu niguo uria niwe wamehotanire mundu gwitwo Salzburg niwe wahotanire no arikia tu hari mundu witagwo Dartfish ukoragwo muno kuhonjaga andu a WRC augire it's the worst stage of my career yani very at this stage njuru guo riu tondu ndimonete kana ndigwite uria maugite ndina aciothe marauga matire mona kindu ta kiu ikari uratonya kundu thiini ukauma kundu kwina ndoro njuru muno niguonete Evans akiuga ati maracemania na mahiga na miti undu matareciragia no gukorwo ati ngona Evans ndikana Evans ukugaga arageire na double puncher hau ona ni umuthi kana ni ira gucia ni ira akeragia na double na riu handu ha gukorwo ati ngari iragitwarwo kundu kuhana oguo ri Kenya at least no gutigagire wa mbere tu at the very worst nyamu icio itigokaga hindi ya mbura na imatiroragira kaingi cithiaga haria Easter tene ona irokaga mweri wa gatandatu wa mugwanja hau hindi ya tu kwina heho no gutire mbura hindi gutikoragwo na thina na gukoragwo kuja ngari iyo ingithia mbere na ya keri ona kungikorwo kuhana atia ndi rukungurumaga niguo because those drivers are just so good ona tunya muturia njoete ku ni andu moe gutwara biyo niguo no riu ungikorwo wathie gitoro-ini na wi speed na ni wakora ihiga ria gukururia na githukiri na riu nyamuteo ndagutumira ukona mundu ta Ivan kwanja arathia atari kuguru gwa thutha gwikweheru wega biu ona ti arathiaga aguthiaga umuthi ni kindu thaa ithano niguo onire maundu macio niguo riu na njira ngui ri rari ni njega muno na reke ngui uguo hari kindu thrilling kundu kuu kwina makiri ma andu tondu ni tari mukawa uria ndirakomete mandi sorry muthenya wa mbere nditiguo ngokomete umuthi utuku na uria riu tondu ndirenda gwathie rucio kuona ikirikia riu kuu ndirendio ndingiona mukawa kwambukirwo tene ni undu wa rucio niguo fortunately riu munyaka uria ukiriho ni ati mundu ni agitikiragio Sunday ni kuri point 10 nona riu aya othe ni magacoka koguo mundu ni akamona acio othe riu mundu wothe niguo riu ningĩ riu gĩtoro gĩkĩ rĩ mũndũ ũgwĩtwo Neville nĩ ũmũĩ na nĩ mũteng'eri mwega mũno ona nĩwe warĩ world champion mwaka wa 2024 ngari yake nayo yagĩa gĩtoro rĩthiĩta-inĩ yaremwo nĩ gũthiĩ yaremererwo
nä kirie no na yarä kia yagä gä toro kä u injini nä kå noke no kå noke nokire rä u no igua rä u rå cio rä u no ä thondekirwo wega nä getha rä u maroke ningä kå wathiä niguo inatha wathi rä u nä honania andå nginya ateng'eri it's not fair competition niguo tondå rä u Katsuta angä tuä ka nä we å kå hotana rä ä gå korwo yacokia nä egå kena no ningä hau hena kanda ä ho ä tagwo Panjari na nä kamwana kanini må no Panjari nake nä agä ire mathä na nä agä ire arä ho thaici nä we namba 3 no atigä two na ndagä ka 5 nä må ndå å gwä two Katsuta Katsuta amå tigä te na ndagä ka 5 na nä we namba 3 rä u å yå Panjari na Panjari å menya nä wa Finland kå rä a rä u ateng'eri arä ega biå maumaga niguo no rä u no igua rä u ndagä ka ä no na atigä two na ndagä ka 5 nä kuonania oro nake arä na mathä na ndangenda kå ririkana niguo rä u na Katsuta by the way onake nä akoretwo oro na mathä na njä ra nguhä rä harä igatuä ka harä ateng'eri nä ĩraga rä u kä rä a kä ngä two fair competition niguo yatä wacindana mwakå ra mwathiä å guo rä ngä noka gathä na kamwe kana twä rä rä u å guo nä guo gå kä hana ndĩrona ngĩrora tũkĩaria nawe ndĩrona kwerwo atĩrĩrĩ atĩ further information as to the stoppage nĩ yarũgamio ikereka rĩa SS16 nĩ rĩarũgamio na yandĩkĩtwo atĩrĩrĩ after assessment conditions were deemed too challenging for rescue vehicles to access ũguo nĩguo rĩu rĩrĩ gũtirĩ kanji ĩngĩtonya kũu ĩmagĩre ndege nayo ndĩngĩhota kũmagĩra tondũ nĩwaigua kwĩna mĩtĩ nĩguo na rĩu ũngĩkorwo ndũngĩtobora rĩ ona mangĩgĩa na emergency matingĩhota gũkorwo makĩteithĩrĩria na rĩu ngari ĩngĩhĩra na kũu ndũngĩhota gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio nĩguo rĩu ũngĩkorwo nayo nĩ yeherio rĩ na by the way ona nĩ kwagĩrĩirwo nĩ kweherio no igua ngari iria cia ndoĩ harĩ ngari ciĩtagwo WRC1 rarĩ 1 yes ĩrĩa ĩthondeketwo kuma industry ya gũteng'era cirarĩ ngari 10 Toyota 5 Hyundai Motors 3 na Ford Motorsport 2 rĩu ũrona nginya imwe cia Ford ta rĩu Ford ĩ thutha mũno tondũ ngari ciao nacio nĩ irehire thutha nĩ irehire thĩna ũgacoka ũkona rĩu kũu nocio tu irĩkirie ngari kenda tondũ Ivani ndanakĩrĩkia ici cia WRC2 rĩ na mũndũ ta Salzburg nĩ ũramenya rasi arakĩrĩ WRC2 nacio itingĩhotire gũtonya itinarĩkia ũguo gĩkonda nĩ tũraria nawe nĩ kwarũgamio rĩ ndona nĩ yarũgamio rĩu rũciũ nĩ tũkĩone ũrĩa gũgathiĩ na tũmenye tondũ gwĩcia president nake nĩ nyonaga tendete nyamũ icio mũno rĩ gwathio stage ya mũico tũigua ũrĩa makoiga he mũndũ ũroria haha kĩũria atĩrĩrĩ na tondũ nĩ ũcibuatagĩrĩra tũkĩrĩkia mwarimũ atĩ nyamũ ici kaĩ mũhotani arĩhagwo mbeca cigana tondũ cikĩrĩ na maũndũ maingĩ ũguo nĩ mũndũ ũrandĩka SMS ya koria kaĩ gĩkombe gĩkĩ kaĩ mũhotani akainũka na indo cigana atĩa reke njuge atĩrĩrĩ kũringanaga na no sponsor waku ako nĩ Toyota Hyundai kana kĩ tondũ ta rĩu andũ arĩa matuĩkaga marĩhaga wega piũ nĩ Toyota na Toyota na harĩa kabere ĩretĩkĩrĩtie andũ atatũ na harĩa cia atatũ rĩ nĩ ĩkoragwo na ũmwe wao ũrĩa yugaga permanent na ĩtagwo Katsuta no Katsuta gũtirĩ ũndũ kũngĩ ũkangirio gũthiĩ handũ oro hothe tondũ it's very expensive by the way gũka na magũrũ ngwĩcia Toyota ngwĩcia ĩna magũrũ ta container ng'ima ya ngari ciao peke yao ya ngari ciao peke yao na maspare na kĩ gĩothe rĩu indo ta icio ciothe rĩu andũ arĩa makoragwo marĩ thĩinĩ wa Toyota rĩ Toyota nĩyo the most competitive koguo nĩ ĩrĩhaga wega gũkĩra ayake na nĩwe ĩkoragwo na ateng'eri arĩa ega tondũ ta rĩu nĩ ũkũrora aciothe me hau rĩ Evans rĩ tiwe wagĩcindĩte thĩ yothe last year mũndũ ũrĩa ũcindĩte maita maingĩ mũno thĩ na akaiga rekondi thĩinĩ wa thĩ ti Sebastian Ogier nĩwe ũcindĩte maita 8 thĩinĩ wa thĩ arĩ world champion
na university na andũ acio othe marateng'era rita rĩrĩ nowe wanacinda Kenya nĩguo ũgacoka ũkarora rĩu acio nĩ marĩhaga wega mũno ndiramenya wega nĩ mbia cigana no Toyota nĩ ĩrĩhaga wega mũno no nĩ ũgakorwo wĩna brand na no wega kũmera rĩngĩ nĩ ũthiaga ũgakora ũyũ ararĩ Toyota nĩ arathire Ford ũyũ nĩ araumire hana nĩ arokire kũna ũkiona ũmwe Toyota wathi kũndũ kũngĩ nĩ thari waikia nĩ ta wĩ mũthaki wa mũbira ũregwo nĩ thimũ tondũ rĩu ũkĩrora Toyota andũ acio atano yes Manjari ona ndagĩka ĩno gwĩtia nona arĩ namba 3 nĩguo stage ya mũico ira ĩno yetagwo Mzabibu nĩwe ũracindire na aratigĩte mũndũ wa kerĩ aratigĩte Salzburg na sekondi 3 after 8.66 kilometers nona nĩ mũndũ ũrageretie mũno nĩ arathiĩte nĩguo aciakĩte ciatiuga mũndũ ta Manjari nĩwe namba 1 okorwo nĩ Evans nĩwe world champion okorwo nĩ Salzburg nĩwe the best upcoming okorwo nĩ Kelly Rovanpera ũrĩa ũrarĩ wa Toyota mbere nĩ areherire nyamũ-inĩ cia ici tũrĩ arathiĩ ingĩ twarithagio nĩ mũndũ ũmwe na arĩ ona ngari ya Toyota macindano mangĩ mabia na twarithagio nĩ mũndũ ũmwe koguo Toyota nĩ ĩkoragwo ĩkĩrĩ igũrũ na andũ acio nĩ marĩhagwo wega na ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ tarĩ mũndũ ta Rovanpera tondũ nĩ aragĩthire agĩcinda rita rĩa mbere Kenya na agĩtuĩka world champion arĩ wa mĩaka 21 na arĩ wa mĩaka 21 mũndũ wa Kenya nigetha aheo driving license atĩ nĩ ahota gũtwara nĩ mũndũ ũkĩrĩtie mĩaka 18 nĩ mũndũ wambĩtie mũnini mũno rĩu ũrĩa nĩte kuonania anjĩtie arĩ mũnini mũno na kũu njiguaga nginya nĩ kũrĩ academy cia gũtwarithia ngari nĩguo ĩto gũkũ gũthomagwo atĩ gũkontrol ngari nĩ ũndũ evinrat na nĩkĩo ũrona andũ ta Manjari na Salzburg tondũ nĩ wa bũrũri ũcio marigainie hau wa Sweden na andũ acio rĩu nĩ makoragwo makĩgeria mũno makerutĩra marĩ anini gũkorwo magĩtwarithia ngari nĩguo koguo tũkĩrĩkio naĩ no njuge ona Kenya mĩaka ĩno yatuĩka atĩ wambe ũrĩkie 18 nĩgetha wĩhutĩrĩrie ngari wambĩrĩrie kũbundithio ngari rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩguo ũngĩhutĩrĩria ngari nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩciria mũno ũhoro ũcio good otherwise Naivasha kwĩna andũ aingĩ mũno ona ũtuĩka ũndũ ũrĩa niĩ nyonete tondũ nĩ ngoretwo kuo thikũ icio ciothe ngathiĩ Mzabibu mũthenya wa mbere ngathiĩ Mzabibu ngacoka ira ndĩrarĩ Kedong maita merĩ igĩthiĩ maita merĩ ndacoka Mzabibu hwaĩ-inĩ ũmũthĩ nyuma harĩa kĩroko yani ũmũthĩ thiĩte guothe nĩguo kũrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo kũu na matimenyaga nĩ atĩa kũrathiĩ nĩ ũkuonaga andũ mararugĩra na kũu thutha na kwĩna ngari nyingĩ mũno na kĩĩ gĩothe no we ona ndarerorera nĩguo gwĩtia andũ nĩ makĩnjoyaga mũno event ĩno na nĩ ya bata mũno namba igĩrĩ andũ a Uganda nĩ aingĩ mũno nĩ mendete mahenya maya mũno na harĩ mũndũ ũmwe wa Uganda itanamenya auma ũrĩkũ tondũ acio na kũu thutha ndiricindanagĩra nao mũno nĩ makwendaga mũno kũmenya ũrĩa araperform koguo rĩu okorwo tũtigũkĩenda okorwo nĩ tũkwenda by the way gũgakorwo tũrĩ karenda-inĩ nĩ tũkaigua ndeto mũthenya wa rũciũ ũrĩa makoiga kabisa thank you mũno mwarimũ nĩ wega mũno Cohi twacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ũndũ ũcio na ũrikĩru asante sana thank you ũcio tuma nake etagwo mwarimũ Mũcwe na mwarimũ Mũcwe angĩkorwo he mũndũ njũĩ wendete Safari Rally nĩ mwarimũ Mũcwe nĩ akoragwo amĩendete mũno no igua arĩ kũu kuma o aramithi mũthĩ nĩrĩo aracoka na no agacoka rũciũ kĩroko gũthiĩ kuona ma mũico ya mũthuri ũcio nĩ endete Safari Rally na njĩra ĩmwe nene mũno anyway rĩu thaa ici tigĩtie ndagĩka o kenda tu nĩgetha ĩkorwo ĩkĩhanda wega thinacara gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa Ũtugi na Ũtana ĩnjĩtagwo General Cohi wa Ithebere macho yalikuona, moyo ukakuchagua, mdomo ukasema nakupenda. Mwambie umepona, alokutesa moyo kusumbua, maumivu yamekuwa
macho nipepese wapi mikipofu kwako sioni. Penzi limetaradadi napepewa, harufu ya marashi nkitachi shingoni. Uvae baibui kanga, viatu vya kuchuchumia kangaru, kisima tuitanga, weubanifukizia pambe tu. Ukizungushia shanga, inashuka inapanda chini juu. Nishatafuna karanga, asa chumba ndo kiwanda watoto tu. Yeah, yeah. Number one, you're my number one. Number one, you're my only one. Number one, you're my number one. Number one, you're my only one. Hausukumi damu moyo, unasukuma upendo wangu. Niko mahaba ni mambo sawa sawa. Penzi nalimung'unya kibogoyo, nimepata saizi yangu. Yani nalioga sokunawa na filimbi nitapuliza, kuita ndege waje. Raha zimefululiza, kwako natokaje? Hadi bububu umepitiliza, tuko kwa bibi paje. Taratibu naniliza baba, tulivuruga varanga, chimeneza kunengua kwa ngwaru. Nikienda ikitanda, shuka za maua ya maru. Kisha tukonge na vyanda, mambo ya kujizibua na varu. Nifunge upande kanga, papu juma we kwaru kwa kwaru. Oh baby, you're mine. Number one, You're my one. you're my number one. One and only. Number one, you're my only one. Baby more. Number one, Baby, more. you're my number one. Number one, you're my only one. Oh yes, rũrũ-inĩ nĩ Zuchu mena Rayvanny rwĩtagwo My Number One. Oh yes, rũgĩtũkinyeria rĩu thinacara ĩtigĩtie ndagĩka o ithano. Tũgĩthiĩ na mbere na kwandĩka thengiũ mũno Mary Dolcas. Mary Dolcas arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nakuru City, aranjĩra rũu nĩ rwa mwaka mũtwarithia harĩa hega na maũndũ nĩ mega biũ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, reke na ũnjĩtĩkĩrie tu tafadhali ngũririkanie rĩngĩ ũhoro wa kũhihinya star 770 hash. Yes, star 770 hash. Yes, waingĩra wahihinya star 770 hash, ũrakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa AI system ya Cheza Cheza. Neno AI system ya Cheza Cheza ĩragũthathaũrĩra na oroho ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Yes, tamakane njũĩ ũtũire ũragia atĩrĩ rĩu andũ mahotanaga atĩa, mũndũ athiaga atĩa. Rĩu maũndũ macio mothe nĩ mathiru. Ĩno ĩragũteithĩrĩria gũcithathaũra wega na ĩgagũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra. Na gũkũ ona waingĩra gwa Cheza Cheza nĩ ũrakora kwĩna quick bet. Ici ngwĩrire nĩ we ũrenda kũigĩrĩra game ĩrathiĩ na mbere, we ũrenda kũigĩrĩra game ĩtarakũiga mbia ciaku ithina nawa 2 or 3 wĩna cio hau. Ici nĩcio gũkora kũrĩa gwa quick bet, ũrathiĩ ũkorio nĩkĩ ũrenda kũigĩrĩra kana nĩ cigana ũkũigĩrĩra, ũgagĩkorwo nĩ wakĩigĩrĩra. No ũkore nginya single bet. Single bet nĩ ya ngucanio ĩmwe, no nĩ kũrĩ na njĩra ta ngiri ĩmwe kana njĩra nyingĩ mũno iria ũngĩkorwo ũkĩigĩrĩra thĩinĩ wa ngucanio ĩmwe na ũkorwo ũkĩhotana. So AI system ĩno ya Cheza Cheza ĩragũteithĩrĩria gũcagũra nĩ njĩra ĩrĩkũ yo njega ya kũigĩrĩra harĩ game ĩno ĩmwe na ũkorwo ũkĩhotana. Vamwe nginya hau. Aya, no ũkorwo ũgĩcagũra kũigĩrĩra na multibet. Multibet oro ũguo ũraigua ĩgĩtwo rĩ, ĩno nĩ ya ngucanio nyingĩ.
ino ni agucanio nyingi ni ugukora ina ngucanio 5 10 inyanya kuringana na uria we urenda na ni urakiamba gukiuria urenda kuigirira cigana na ni cigana uratanya gukorwo ukihotana. AI system ya cheza ukamitigira wira ucio igaigira kwega thuthuria egokega kwira tukuigirira haha nega guteithiriria kuigirira batatu no korwo wi kou ni uhinyire *770 hash ndugatinde ukigia atika ni wiro nani atikana ngaku athoma athakagira kugana ki macio tigana namo hinya *770 hash tigira AI system wena ya cheza wira reke rute wira uria raruta sawa. Yes, nduge stress ringi tiga gwe stress ona hanini ni *770 hash ukaigira kuo no kiririkane agikondo kinyitie miaka 18 maundu maya tigana namo korwo uthaga utari na uigiririki no nginya ukorwo na uigiririki at least ukorwo wi mundu wina uigiririki nigetha ndugakihutie ciana kana ndugae gugika maundu maria mangi utha wina uigiririki tondu rimwe ciuthi ni ikuagira mundu meciria no wega ninge ngwire cheza ni njitikirie na gaterevo wega ni BCLB rugurwa na beno ya BK0000856 ni thinashara itigitie ndagika igere na kiuga ni kwihanda thinashara ri Jeff Mugawa Waithira egukorwo gitumenyithia ni mariko macio ratuhaririria ni undu wa thaa emwe na maundu megwikorwo me sawa njitikirie tu ngorwo ngitambura andu aiganona andu o anini tu aria ngukorwo ngigitambura na nguciria ngugikiambiriria na mundu gwitwo Meridi Dolcas ndamuona njoke ndambure muthuri gwitwo Kibiro Ngae. Yes, Kibiro Ngae ni muthuri murata witu muno ukoragwo kuri America na muthenya wa ira ni arakorirwo agitigwo ni brother yake. Pole sana mundu gwitwo Kibiro Ngae, Ngai aromuhe thayo na amumbererie mahinda ma murathie na mbere na gukorwo mugicakaya. Poleni sana ni undu wa gutigwo ni mundu cio brother yaku yo murakiendete. Ndona muthuri ungi gwitwo Kim wa ndawa wa marigiti ndakorwo ngiona mundu gwitwo Jidri Dora, ndona Helen Mama Ignatius Joan Shikegwa, mundu gwitwo Mary Michael. Andu acio othe ni andu ndona ni andu makirikitie kuingira mitambo-ini. Tunashukuru sana, thank you very much ni undu wa guthie na mbere na gukorwo mugituthikiriria. Thank you. Ndona riri ndakorwo ndona mundu ungi hahora njira cohi uratutwarithia wega vio ngigi wathura-ini ndakuona hena mundu uranjira wish my aunt witagwo Nyambura Ndirangu kana nyina wa Michael, umuwish happy birthday. Ucio ni mundu gwitwo Recho Njenga ari kuria Iraq Baghdad. Thank you very much Recho Njenga. Aya na mundu wina kiuria kwi mwarimu mucwe na kiu ni ngumutumira. No turathie wega, asante sana. Pijot aya ndigwiciria Pijot iri macindano-ini mundu ororio ka Pijot iri oroko. Aya ena mundu wakenio muno ni analysis ya mwarimu ya Safari Rally. Aja tuge mwarimu to umemerekio mwarimu to umemerekio ni endete muno kindu gigwitwo mathako ma Safari Rally. Ni akoragwo ari ni igwa andu aria metagwo pundit, andu aria mendete muno kindu gigwitwo Safari Rally ni mwarimu ni aciendete. Anyway, this ni thinashara na thinashara ikwihanda hatiri undu ungi. Twambe tuthie kuria kwi Jeff Munga wa Waithira ambe atutemere maria meku ithari ringi ntukurora maundu matiganite megie mibira ya guku bururi-ini nigetha tugithie oro wega. Guku tikungi ni kwa Inoro, ni mucio wa Tugina Otana, ni thinashara na ndagika imwe. Mugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaini. Ani thinashara cia hwaini matemo ma mohoro. Bururi ugithie na mbere na kwamukira mbura nene icigo-ini itiganite, riu hihi wigiririki wa ikundi itari cia thirikari ta kiama kia Mutharaba Mutune ukoragwo ari uriku hari kung'ethanira na mogwati maria maraumana na muyuro wa kiguo. Mwandikito mwena wa gicua-ini Francis Madi ni araniirie na maabitha kiama kia Mutharaba Mutune
hamwe na maabitha gikundi gia Voco Africa na muoroto wa gutaukirwo na uigiririki wao hamwe na mehariria mao hari kung'athanira na mogwati ma mĩiyũro ya kĩguũ. Gũkũ bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura nene thĩinĩ wa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, tũramũrĩka ũigĩrĩrĩki wa ngwatanĩro citarĩ cia gĩthirikari harĩ kũng'ethanĩra na mũiyũro wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Peter Murgor, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga he bata kũmenya atĩ mũiyũro ũyũ nĩ maita merĩ. We are dealing with two kinds of flooding. There is the riverine floods, which is as a result of being close to us, but see another trend that is coming, infrastructural floods, constructions that are blocking otherwise waterways, hence blocking the waters. Murgor agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ manyitanĩire na thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩguo kũgirĩrĩria mũiyũro ũyũ. We are collaborating with the government. We are collaborating with the National Disaster Operations Center, National Disaster Management Unit, the special programs under the government, and all other stakeholders to make sure that we are strengthening our response capabilities. Across the country as well, the county teams that are there have volunteers and staff who have been trained and capacity built on evacuation. Ũyũ nĩ Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Voco Africa mwena wa Mombatha, akiuga ũigĩrĩrĩki mũnene ũrĩ thirikari-inĩ cia kaunti harĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũiyũro ũyũ. Tatizo la infrastructure ni jambo ambalo limeweza kutatiza kaunti nyingi sana. Ukiangalia ndugu zetu pande za juu Nairobi na zile kaunti nyingine wameweza kupata maafa mingi sana kwa sababu ya kukosa kujitayarisha kwa mvua ambazo zinanyesha. And this is common and general knowledge ya kwamba mvua inanyesha. Tunataka kuwasihi ya kwamba hata kama nyinyi ni wazembe, hata kama hamutaki kutumikia wananchi wale ambao wamewapigia kura, basi tafadhalini jaribuni hawa wananchi wasiweze kufariki, manake 2027 mutaweza kuwahitaji hawa watu. Athiĩte na mbere na kuga nĩ nginya thirikari cia kaunti citigĩrĩre kũrĩa guothe kũrĩ na ũgwati wa mũiyũro nĩ gwathondekwo. Jaribuni zile sewage system, zile drainage system, zile barabara muweze kuhakikisha kwamba ziko salama na ziko amani, manake mvua bado inaendelea. Kwa hivyo tunawasihi county governments, you have the resources, you have the budget, kindly utilize that to better the lives of the coastarians. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tuthi kaunti-inĩ ya Bureu na namba nini ya andũ no meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ cia matũra-inĩ cia kĩama kĩa UDA ceceni-inĩ ngũrani cia wiki wa kura kaunti-inĩ ya Embu. Na arũmĩrĩri amwe a kĩama kĩu maugĩte ona thengia ya kwĩyumĩria tene matinaikia kura thutha wa ibandĩ ciao kwaga gũkũranwo nĩ mũtambo ũrĩa ũkũhũthĩkaga gũikia kura. Mwandĩki Anthony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Makĩria maĩtu ũrĩa ngũrani na kũrĩa kuuma kwĩyumĩte nĩ gũkũthura atongoria ao a memba kĩama kĩa UDA marauga nĩ kĩeba kĩnene ikuona wanavovao kwa meyumĩtie nĩ gũkorwo makĩthura matinavota kuvaa mweke ũyũ kuona marĩtwa mao matikuonaga macini iria cio ikurutagwo wĩra wa kũmathurithia. Gĩtuĩri gĩacio cio Rwandiri ya Kĩrĩmarĩ arĩa magwĩkinyĩtie makiuga marĩtwa mao matikuonaga mĩtambo ĩno ĩrĩa gũtũmagĩrwo nĩguo kwa makĩvota kũthurana. Magathita tũgũkĩte gũthurana na kĩbandĩ kĩu gĩakwa nĩkĩo ndũraga thuranaga tene na tene ndirĩ ndacenjia kĩbandĩ na rĩu atenderwo ndigũthurana. Rafael Mweti nĩ ũmwe arĩa mabatiĩ kwa makĩthurwa thĩinĩ wa gĩtuo gĩkĩ. Ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa youth representative ava municipal social hall na so far so good, maũndũ no marathiĩ wega, lakini rĩu twĩna some challenges nondo haikia kura arĩa maraumana gũkũ macinani arĩa tũragĩra. Rĩu tarĩu tũrĩ na mũciari ava gatũrĩte athuranagĩra ava no rĩu ũko mũthĩ atĩ macini nĩ yamũrega. Kura wa Urban Town ĩrĩa Embu ũturani twa UDA na wa kuga. The process so far so good, it's good. Tulifungwa saa 2 venye tulikuwa tumeagizwa, watu wanakuja mmoja mmoja and we are proceeding well. Thomas Nyagana ũrĩa nĩ mũikia wa kura thĩinĩ wa gĩtuo kĩa Urban akuga kĩama kĩa UDA kĩna vinya na ngumo na kũnyiva kwa andũ mũthenya wa gĩkia kura ete kuga gĩtiranyitwo mbaru nĩ mwingi wa kaunti Embu gwatana Mount Kenya. Nanduranagira cukuru hapa ni primary school. Nĩkwenda tuta memba akĩama gĩkĩ tuturauga kĩama gĩkĩ kuo tondũ nĩ turona maũndũ makĩthiĩ na mbere wa wega tũtiona na mbere gĩthiĩ na umwe. Gũkũ na kuo cukuru wa Gatore namba ya ikia kura marĩ ana arĩa magwĩkinyĩte tũkĩthiĩ vonge kinya mathaa 8. Station ya Gatore primary tana utendi gũkĩrora tũrecirĩrĩtie kini maũndũ mothe nĩ marathiĩ na mbere wega. Simon Kanyiri na ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ithurano cia UDA thĩinĩ wa wandi ya Kĩmarĩ aina wa kuga Kanyiri akĩorota makĩria arĩa maravuranĩra iturwa gwatawa na kĩama kĩo kĩene ũkorwa agĩtina vura ndebe ithurano ino. So the weakness is mobilizing na ũkorwa card
candidate aria maivo mati serious because ON matire thura ON urathi vandu wakora candidate ni 20 na kumirite candidate umwe. Memba ake makia UD wanareo makirota kamiti ya IEBC no ndo wa macini ciao yacio igitumagira kuthira kuona aria engi ao matiragia mweke wa kuthurana. Koguo ni ningivoa andu a IEBC ni anao ni matugwethia muno muthi wakaire kira tuma kithurano ngicokerwe ni tondu methia mama makurekebisa gwa muthi no maria monekete kavinda karia kengi no tona thengia ithurano ino cia UDA irai na unyivireku wa memba iruthirwe rungu wa thayo munene ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ĩno nĩ tabarĩra ĩrĩa ĩkũheaga ndeto ciothe kĩhinyio cia mathako na ruo rwĩmbo rũtiendaga ithako nĩ kwagĩra na no hĩndĩ tũrambĩrĩria. Wĩharĩrie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwadũka na cohi wa ithabethi o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inoro FM. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *860 *281#. Jehova ni uri hinya ni otaga mothe watamira njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao. Niguo kwamukira rwimbo Jehova nduri hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hura *860 *281#. The Archbishops, Bishops, Reverend, Father in Charge na atongoria othe a makanitha matiganite kuma Ithanga, Kakuzi, Mitumbiri sub-county, mwena wa Gatanga constituency ni marakunyita ũgeni kĩgomano-inĩ kĩa mahoya ma makanitha mothe nĩkĩo interdenominational prayers kiumia tarĩki 15 mweri ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kĩrathani thaa 3 rũcinĩ. Atongoria arĩa matanyĩtwo gũgekinyia mahoya-inĩ maya nĩ His Excellency Rigathĩ Gachagua wa DCP, Kalonzo Musyoka wa Wiper, Martha Karua, Eugene Wamalwa, JB Muturi na Fred Matiang'i. Nĩ makanyitwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Gatanga constituency Honorable Wakiri Mũrĩu na mbunge na senators kuma icigo-inĩ ingĩ.
Kambuni ya guthondeka mabati etagwo Heritage Mabati riu ni makwendagĩria mabati ma mĩthemba yothe na ni marĩ na mũtaratara uretwo lipa ubebe, na wona walipa ubebe ugathondekerwo mabati customized na mathaa merĩ. Kumenya ici ciĩgiĩ Heritage Mabati itandara na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Muremi wa kahua, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahua nigetha ũgĩe na magetha mega mwaka-inĩ. Amu mbura yarĩkia kura, naguo mũrimũ wa coffee berry disease nĩguo CBD nĩguo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahua gaku. Agvanta 500SC kuma Farm Fix Africa Limited nĩyo dawa ĩrĩa njega mũno harĩ kũhũrana na mũrimũ wa CBD. Ambĩrĩria kũhũthĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma nĩguo ũhote kũgitĩra kahua gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Agvanta ĩronekana Grovet-inĩ ĩrĩ hakuhĩ nawe. Kahawa bora na Agvanta. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Aikari a Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maria, we wikite, you get
gĩcokia ngatho wewe mwega wewe mwega igua kĩina gĩcokia ngatho igũgoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wewe mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota igũgoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wewe mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota igũgoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wewe mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota igũgoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wewe mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota. Oya, socio tumwetaga DK Karanja rwimbo rũu nĩ rwake rwega biũ rwerũ na nĩ rwimbo rũthaka mũno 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 rwĩtagwo ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota mainĩte na Rachel Daniel rwimbo rũu rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thinacara ina ndagĩka 18 gũkũ nĩ kwa Inooro nĩ kwanduka tũranduka thengiũ mũno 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 we ũrathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra SMS na gũkĩnjĩra nĩ watũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ. Thank you very much. Na mũndũ ũgwĩtwo Ngũkũ Manyagi ekũrĩa Elbago nĩ handũ hetagwo Warubaga arauga mĩtambo-inĩ mũno mũno nĩ atũthikĩrĩria na thank you sana. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo ndona mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ Mary Michael aranjĩra mĩtambo-inĩ ũyũ nĩ Mũarsenali na Mũarsenali ũyũ arauga maũndũ nĩ wega biũ nĩ atũthikĩrĩria nĩ atwamũkĩra wega. Thank you Mũarsenali, asante sana. Joan Shikegwa Mama Taraji na muthuri murata wako muno twitaga Shega wa Step mitambo-inĩ muno muno ari kuria kundu gwitagwo Cocoa Beach kuria Florida USA mitambo-inĩ nĩ aratuigua nĩguo aranjĩra atũthikĩrĩria ro wega. Thank you nĩ gũtũcagũra, thank you nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa ha 22989 mũndũ ũgwĩtwo Lucy Watwa na Shushu Wendo, thank you nĩ gũcagũra Inooro nawe ndakuona. Thank you very much. Geithania wa magana. Yes, kuria Tetu Nyeri ugeithanie kundu kuu wega. Neto nĩ gũikorwo indeto njega. Ndona nginya mũndũ ũgwĩtwo Steve Touch wa kuria Githumo aranjĩra mitambo-inĩ muno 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 muno. Tiri ati ũndũ ũngĩ. Okay. Nĩ ũgũtwĩra Steve Touch nĩ ũkũhe rĩrĩ. Nĩ ũkũhe kĩndũ gĩgwĩtwo ngucanio cia kuria ground kujira citari atia nĩ ngũkorwo ndagĩka itarĩ kũraya ngĩcarania na mũthuri wetagwo Manyanga wa Tangitano, Manyanga of Tangitano, nigetha tukĩmenye cia kũrĩa hena ngucanio ciho cia kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Naikuru ũrĩa ciragĩthiĩ na mbere. Nĩ ngwenda tumenye ũrĩa cirathiĩ na mbere na nĩ ndona nginya mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Dr. Kamau Alanet arauga mitambo-inĩ muno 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 mitambo-inĩ Dr. Kamau of Lanet, asante sana. Ndakuona nĩ nguonete mũndũ ũgwĩtwo Jessica etagwo ta Jessica Kamau onake nĩ Jessica Wairimo ũyũ nĩ ngũmuonete na ndamuone mitambo-inĩ muno atwamũkĩra onake. Thengiũ mũno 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 harĩ ha 22989 ũkaingĩra hau ũkanjarĩria ũkanjĩra maũndũ ũramaigua magĩtaria atĩa nĩgetha tũgagĩthiĩ twĩ hamwe maũndũ namo magĩkorwo me maũndũ very nice, maũndũ mega na matarĩ na haro hatarĩ cika na ca. Nĩ ndeto ĩyo gagĩkorwo ndeto njega mũno mũno mũno. Thaa ici nĩ thinacara na ina ndagĩka 21 thinacara ina ndagĩka 21 rĩ rĩu we nĩ ũgakĩingĩra harĩa ũkanjĩra ũratũthikĩrĩria wĩ pande gani. Niĩ ndĩrenda gũcarania na mũthuri ũgwĩtwo Manyanga wa Tangitano, Manyanga wa Tangitano ambe atumenyithie narua ũrĩa ngucanio cirathiĩ na mbere. Sawa sawa. 22989 22989 nyandĩkĩra ndũmĩrĩri yaku ĩkũnginyĩra.
kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwana matiroka thank you guys tondo ndagwa ne onjoyaga kogwa nogwe nondongere kanguru mane enjesoe modo ireri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwena gwarenke shakwa mude kerero inainini ajoya tinyide kugurugwa kwiga ushonewe modo ereri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya iwo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere ko kanyiterera derere ko kandirera derere ko kandirera kandogamia wega na igoro derere ko kandirera derere ko kandirera ko kandirera kandogamia wega na igoro nekionza igango inera itakorarioa dahema weko mare fafa unjikeire urotora wambara letiono tugirio ewe niwe papa ya derere ko kandirera kandirera kandogamia wega na igoro ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu ferere kengwinere Jesu nyogegetie ngoro yakwa. Oh yeah, so she tumwitaga wa Edu na kana Recho Triza Wabo, yes, etagwo Triza Wabo itirecho ni Triza Wamboi kana Mama Edu. Very nice. Ruboreta go derereka. Tukinyeria wega riu thaici ari thinacara na ndagika 25 ndakwendenda gucaria Manyaga. Manyaga ni wakuria Tangi Tano. Manyaga. Jibo. Karibu sana. Riu uri? Turoria atiriri ligi hana atia kuria Elementaita no irathakika kana andu mambire guthie kuria kwirorera Safari Rally? Acha goko andu matina thie ni metigirire mbura. No maragithaka. Na guthie ihenya. Thini wa kaunti Nakuru kaunti ligi pool dire. Andi no yathiite maumire mahana gatou. Tumegithie ndiro na JFC Rovers bao noti kwa noti. Mvuke ya Naivasha ikihura timu etagwo bila shaka 4-1. Na Garanga ya Girigiri ikihura timu etagwo Blooming Sea bao 2-1. Yes. Elgetia ikihura timu etagwo Steels. Sino le aguko Elementaita Ward bao 2-0. Thini wa pool ire.
moro ikihurwo ni timu itagwo Beef Research baigire kwemwe mwariki ikihura timu itagwo Dodori Youth baimwe kwa noti timu itagwo Hope FC ikihura timu itagwo Soisabu nino ya kuria kwandera mbia last time yari sub county league no ni yaikirire county league riu ni yahurirwo ni timu itagwo Hope baigire kwa noti Avengers ikihura timu itagwo NAC kuba ile tukwa noti muthenya wa rucio mwana wa pool D Peter Plant mathake na tume kiharo kia Rodia Primary School Istivari Roses mathake na timu itagwo Kafa Academy ino ni ya mutumio leto Madam Jerry Giri Stadium FC Rovers mathake na timu itagwo Serenity kiharo okigia Giri Stadium Vuka Orkaria na Ipasha mathake na timu itagwo Ragaraga kiharo-ini kia Mvuke na pool hii overflow mathake na Avengers kiharo kia NAC ground Makandara mathake na Moro Stars kiharo kia Roda Primary timu itagwo Beef Research mathake na timu itagwo Kambi Moto kiharo kia Merorani Primary School Garekeria hau mohoro wa mithako ya rucio na njoke njire atumia a guku gwitu Elementaita Ward muthamini uria ndiramethera wa butiko ya atumia aroigire mambirie guthii haro-ini ni tondu ni aroka na maundu mega ma mipira na uniform na aroigire condition imwe ni ati aria magakorwo meke haro na nguo cia mucecio ni akahe maundu macio aya njoke njuge atiriri ni ndakenio muno ni mundu gwitwo mwarimu mucio ni uhoro wa kwana Safari Rally mwarimu ni amioi wega section kau raigua getagwo siriki mwaria tondu ndenda gukwira tohine hake ndawa na haituri ibati tunodi weri kwa kuba huku gwitu ni kanya mwako getafu muno na riu wamenya he undu umwe mucio atana kwira ura ni we thondekete marima macio mothe aya ni mbura thukitie kundu kuu muno twaigua ni kuu conservancy ya Soisabu arafu nwamenya ona ni maragaruriirwo ruti handu ha guthie clockwise marathire clockwise aya niguo niguo ruti ni ragarurirwo ngwiciria nikio kumira makaciotates ma ndereba icio na niĩ nĩ ndamaka mũno tondũ ndirarĩ cambĩki wa mũndũ ũgwĩtwo Sebastian Oja nĩeheririe ũmũthĩ aca mauma ya ũmũthĩ rĩu rũciũ nĩ magacoka ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ pointi cio mũthĩ imwe nyingĩ nĩ mate nĩ nĩ ndagĩka nyingĩ cio mũthĩ nĩ mate na mekore matarĩ makĩambĩrĩria mbere hena nyamũ ĩtagwo rĩrĩ he ũndũ he kawatho getagwo restart rĩu magetaga restart no ambĩrĩrie rĩngĩ ũgerie no hakĩrĩ o point ũgũkorwo ũgĩtinio so rũciũ nĩ makageria reke tuone ũrĩa gũgathiĩ no kona karuti kau magathii kurikirio ko gatiko gekega muno no ningi gwiciria gutiri na mbura nene na kuu makarikiria na itana rekia bio na kegeithie ngũkinyerie ngeithi cia ndereba ũrĩa wakwa wĩtagwo Kariuki Njire gari yake ni KDG 017B ya Maera nginya Naivasha nĩguo na hena mutumia ũngĩ ũtauma wakwa nduka aranjĩrire ndaũra thimũ arageithia etagwo ndĩmwĩre nĩ amũgeithia wĩtagwo cũcũ wa Mbũgua kana Beatrice Ngoyo. Good, thank you mũno mũno nĩtwakena ona ndakena mũno coci. Asante sana na ũkĩgĩa ihinda rĩega. Thank you. Mũirĩtu ũmũthĩ kuma nake Mwĩgangaro uma Mwĩgangaro egangarĩte akarora na hamwe atindĩkĩtwo nĩ Makijoji mũno nginya ngũthekaga ndĩrĩ oika nĩ watwarithania wega andũ acio. Thank you. Good, hatiri undu ungi turathie wega view turathie na njira imwe njega view riu thaa ici ni thinacara na ina ndagika 31 na iri uguo ni wega nguririkanie na ngwire wega uthie kuria kwa AI system ina ya cheza ni kuhinya star 770 hash ukuhinya star 770 hash ugakorwo nĩ wathiĩ kwĩ AI system ĩno ya cheza ĩrĩa gũgũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩgĩthathaũra na ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩigĩrĩra na gũkũ nĩ ũgũkora QuickBet ĩno ndakwĩra nĩ ya ngucanio cia narua
ino nä gå teithä rä ria kå menya ngucanio cia narua å rä a cirathiä na mbere. Quickbet na ä gagå teithä rä ria gå cithathaå ra o ndå mwe na gå cigä rä ra. No å igä rä re na Singlebet ä no ngwerie nä ya ngucanio ä mwe, no kwä njä ra makä ria, njä ra nyingä må no cia kå igä rä ra na kå hotana thä-inä wa ngucanio ä no ä mwe. Icio ciothe njä ra ciothe nä å rateithä rä rio nä AI system ä no ya Cheza ĩrĩa ĩragũteithĩrĩria. Kwĩna Multibet, ĩno nĩ ya ngucanio nyingĩ na nĩ ũragĩteithĩrĩrio gũkorwo ũgĩthathaũra ngucanio icio nyingĩ na ũkaigĩrĩra ũgĩteithĩrĩrio nĩ AI system ĩno ya Cheza. Rĩu tiga stress, tiga kwĩgũmĩra, tiga gũtinda ũkiuga ndũĩ athaki, tiga kuga atĩ anga mũbira ndũĩ. Aca ndũkae kũigua ta wĩ thutha ona hanini. Nĩ kũhihinya ũkũhihinya *770# wĩingĩre kũu gwa Cheza ũkorwo wĩ mwe wa arĩa marateithĩrĩrio nĩ AI. Ririkana ndũgathake angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Ciũthi no igũkuĩre meciria, koguo thaka wĩna wĩigĩrĩrĩki na Cheza nĩ njĩtĩkĩrie na ĩgatelefoni BCLB rungu rwa license number ya BK 0000856. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Warathiĩ na mbere na kũnjarĩria, thengio mũno. Warathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria, asante sana. Thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwamũkĩra wĩ harĩa hothe ũrĩ. Gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na asante sana. Ũngĩnyandĩkĩra nĩ ngũkuona, wona wanyandĩkĩra nĩ ngũkuona na maũndũ megũgĩkorwo me mega. Beni Hadadi ni anirire baranenema Samaria nake Ahabu ni etereire Manueli omorohere weniwe Ngai wakĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. We niwe Ngai wakĩrĩma-inĩ na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nyitana guoko nĩ njũĩ wega gũtirĩ hĩndĩ gũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Shirimine kufeni penita ibinide tanuna beko. Uhoti wako
ni munene ndũkĩigananio na wabũtũ ũhoti waku nĩ mũnene ndũbataraga matharaita nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho hotanagĩra nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ anĩho Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe watemire njĩra iria-inĩ itune arĩa makwĩhokete ndũrĩ wa maconora nĩo maigagĩria mabataro mao niguo kwamũkĩra rwĩmbo Jehova nĩ ũrĩ hinya rwa Patrick Mbaria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash. Aikari agatura nginya gĩtura gathangari o nginya mũthangari oke nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Imuru Finest Whitstone Studios. Gũcono katwa ceremania nawe ũcio mũnake arĩ wakwa kĩnogia no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenyeti nĩ ndarĩ wa mbere ũi nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kĩambio nĩ akwĩraga rĩ wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana.
ndamwĩtaga ũtamboriji ĩnĩ njũĩ ndũmũmenyete wega wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo wendo mwerũ wĩragwo rĩ ũrugarĩ mũingĩ hau nĩwe igĩrĩire mũrigo nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana mũtai wa roi yokong uri wa bata nyenake tũtionanaga rũheni oi ona korwo no andĩkaga message na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga na gũtirĩ ona ĩmwe ndĩmĩthomaga na mandiendaga kũmenya na ũrĩa kugaga nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana ikwĩta njuge tũtingĩonana nake no kuonana nake no aka igũrũ tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire tũgĩturwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuohoranire nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Danieli Monyua Rio Karabaza Isonga baba kwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kaimana Siko Bradrick nonaga matũ gandũ nĩria ndũrakia marebe Yes, uyu etagwo John Kebu na Kebu gĩkĩ nĩ gĩa kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Limuru na kĩgeithĩke mũno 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 gĩtagwo John Kebu kaderaina wega mũno kaderaina very nice rwĩmbo rwĩtagwo nĩ arĩ wakwa atũkinyĩria wega rĩu nĩ thinacara ĩna ndagĩka 46 ndenda gũkorwo gĩkũmenyithia mamwe ma marĩa mũndũ ũgwĩtwo Jeff Mũngawa wa Waithĩra aratũharĩrĩria tondũ nĩagũka nĩgetha korwo agĩtũmenyithia marĩa atũharĩrĩirie wega ikiuga nĩ gũkinya thaa cigana thaa ĩmwe nĩgetha maũndũ mothe magĩkorwo me sawasawa mũndũ ũgwĩtwo Rachel Jenga asante Rachel Jenga thengio mũno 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 thank you very much no kĩmenyeti-inĩ ndarĩ wa mbere nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi no kĩmenyeti-inĩ ndarĩ wa mbere nĩ arĩ na gĩkenda niĩ ndĩ wa ikũmi nĩnjũĩ nĩakwĩraga rĩ wakwa tene no nĩtwagĩtiganire kĩa biũ
Oya sadera tobe to mukira maria Jeff Mugawa wa Ithira aratuhariria. Jeff wa Mugawa wa Ithira ni gukorwa giuka thae mweki handogwo haha na mutamburuko wothe wori aguikaire na mamwe maria gutunengereria ni meha. Maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Yes, kihanda thae mwene ukuigwa ati ngucanio igie utonga wa Tuju kuoya mwerekero ungi thutha wa igoti gwathana indo ciake ihurirwo ngengere. No kuigwa ati thirikari cia matura gukirirwo ni undu wa kwaga kwarira mitaratara mianduku ya kung'ethanira na miyuro ya kiguo. No kuigwa ati ithurano cia matura-ini cia kiama kia UDA igomeirwo ni unyihu wa aikia a kura. Maya hamwe na mange maingi ugukorwo ukimamukira kuma kwi Jeff Munga wa Waithira kihanda thaa imwe. Macio nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetikire kuheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici ni 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Ewa togori irie Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo kubarikiwa nayo mundu murathime nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo mapema ndio best kwamũkĩra rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash rwĩmbo wega wa Ngai rwa Martin wa Janet thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 281 hash wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe
Oh yes, rwiboro ne rwa Martin Janet, rwiboro itago ni gwenda gutwarana nawe, rwiboro wega vio, rwiboro ruratukinyiria wega riu etigetie ndagika 3. Yes, rwitago ni gwenda gutwarana nawe, mainite na Mary Mwangi. Very nice. Rugitukinyiria riu thaici thaa imwe yatigaria ndagika 3. Jeff Munga wa Waithera akorwo akiingira nigetha akorwo atumenyithia maundu uria magikaire na uria bururi wa gikorwo wikaire muthenya wa umuthe na maundu uria megwikorwo magitaria. Thank you very much. 22989. No tutigetie ithaa ringi rigima, no tutigetie ithaa ringi riu rigima ria gukorwo tugitwarithania twinawe wega na maundu magikorwo me sawa. 22989 ugikijariria ni ngukena muno muno. Ndona muthuri ugwitwo Njoroge Turakendero. Njoroge wa Turakendero ni ndamuone mitambo-ini muno. Aranjira chonjo ni aratuthikiriria vio Njoroge. Nimemuona githinji wa Thumaine ona kende ndakorwo ngimwona. He muthuri murata wakwa muno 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 twitaga Mr. Kihoro. Na Mr. Kihoro aranjira mitambo-ini muno ni atuthikiriria kanjira tuhe mamu wao witagwo Jane Jabi kana nyina wa Gitahi pole ni akirwarire na thibitari kuria Kasarani haria St. Francis na Ngai akimumiriria na muhethayo. Poleni sana mundu gwitwo Mr. Kihoro, mamu ni akuigwa wega undu mwe na aria angi othe marathie na mbere na gukorwo mena thina o wothe wa kimwiri. Poleni sana, Ngai ni ekumuhe thayo na ni ekumumiriria. Ndatumirwo ngucanio cia Murang'a County League ni mundu gwitwo Steve Touch Rajira Falcon Rucio magathaka na Githumu FC. Falcon FC na Githumu FC ngucanio gathakirwo Gatura Grounds. Matenjagwa FC thaa kenda macemania na Kangari FC kuria Matenjagwa Stadium. Line Youth macemania na Kariowa FC kuria Gatunyu Grounds. Na Muthidi FC macemania na Mianyaine yes Mianyani FC kuria Gikodi Grounds. So ndatumirwo ni mundu gwitwo Steve Touch wa Githumu niwe wajikirisho na thank you muno muno Steve Touch ndo wa gukorwo ugituhe kindu gigwitwo update ya uria maundu magaikaire. Mugo wa Bide ni wa Gacarage, thank you very much. Ndakuona, asante sana. Rajira mitambo-ini Kariuki Mucobio nake ndamuona acio othe ni marikitie kuingira mitambo-ini na tugagicokia ngatho ni marathie na mbere na gututhikiriria. Riu ri daimwe niyo yerekeire gukorwo igikinya ndo tutaburukirie maria mothe marikio ni Jeff Munga wa Waithera. Wana twarikania na Jeff Munga wa Waithera riu tukorwo tugithie hau hangi na njira imwe njega. Ni uhoro mwega ucio. Daimwe ni ehanda twamukire mohoro na njira iria njega ya tukinengererio ni mundu gwitwo Jeff Munga wa Waithera. Inoro hwaine. Ngucanio igie utonga wa Tuju riu niyoete mwerekero ungi thutha wa igoti gwathana indo ciake ihurirwo ngengere. Thirikari cia matura hamwe na thirikari nene gukirirwo ni undu wa kwaga kwarira mitaratara mianduku ya kung'ethanira na miyuro ya kiguo na ithurano cia matura-ini cia kiama kia UDA kugomirwo ni unyihu wa aikia a kura. They just decided, look, you know, we are still going through your case, but can you hand over your property to the bank to be auctioned, whatever they want to do with it? Takataka eno yothe eheri itinga riukiritherie mitaro eno tondu maga gwika uguo mbura igukana ihana ta Elinino. Thikũ ici mbura irarara ikiura. Hata kama hamutaki kutumikia wananchi, basi tafadhalini jaribuni hawa wananchi wasiweze kufariki, manake 2027 mutaweza kuwahitaji hawa watu. Kibadi kiu giakwa nikiduraga thugana gatene na tene ndiritacenjia kibadi na riu atenderwo ndiguthugana. Ni area yetu bro. Unakata miti yetu na hujapanda miti, unakata miti. Jeff Munga wa Waithera.
amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro hwaini thaa 1 na njira ithiranite. Ngucanio ĩgiĩ ũtonga wa minista wa tene Rafael Tuju uria uri mwena wa Karen gũkũ mũciĩ wa Nairobi rĩu nĩ oete mwerekera mwerũ kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti rĩrĩa rĩathanire indo ciake ihũrĩrwo ngengere. Ngucanio yumanĩte na mbeca akombete bengi-inĩ ya East African Development ya ciringi bilioni 1.2 mwaka-inĩ wa 2015 hĩndĩ ĩrĩa atungataga ta mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ. Atore mwandĩki Wainaina wa Kamũkwa atarĩria thutha wa Tuju kũremwo nĩ kũrĩha thirĩ ũcio mwaka-inĩ wa 2017. Bengi ĩyo nĩ yambĩkire mĩhang'o ya gũkinyĩra mbeca ciayo iria rĩu ciongererekete na gũkinya ciringi bilioni 4.5 ituranĩirwo na marĩhi ma njoherera. They just decided, look, we are still going through your case, but can you hand over your property to the bank to be auctioned, whatever they want to do with it, all right? But in the event that your appeal to us succeeds, then it is an internationally reputable bank which can always compensate you. Ngiritanio ĩno yanjirie mwaka-inĩ wa 2019 kumana na cira wa gĩbiacara gatagatĩ-inĩ ka Dari Limited na SAM Company Limited. Biacara ciothe igĩkuruhanio na Tuju na bengi ya East Africa Development Bank EADB. Kambuni ya Dari Limited ikiheo ngombo ya shilingi bilioni 1.2 ni bengi wa EADB mwaka-inĩ wa 2015 mũbango-inĩ wa gwaka gĩikaro itũra-inĩ rĩa Karen. Ĩndĩ kwaga kũrĩhwo kwa ngombo ĩyo mwaka-inĩ wa 2017 nĩkuo gwacũngĩrĩire bengi ya EADB gũkinyũkia makinya ma kũmbĩka mũtaratara wa gũcokia mbeca ciayo. Ngiritanio ĩno yakuruhanagia indo cia mũigana mũnene wa mbeca arĩ hamwe na mĩgũnda ĩrĩa mũkawa wa Tamarid wakĩtwo oro hamwe na Team Sidai Wellness Sanctuary. Mwaka-inĩ wa 2020 igoti inene bũrũri-inĩ nĩ rĩakinyũkĩirie makinya ma kĩwatho kũrĩ Tuju na mũrũwe nĩ kwagarara itua rĩa igoti makimenyaga na kũmahũra faini ya ciringi 100,000 o mũndũ harĩ ndũgamano ya watho ĩrĩa yakuruhanagia ũtongoria wa kambuni ya Dari Limited. Mwaka-inĩ wa 2024 nĩguo Tuju ahandire cira igoti-inĩ akĩenda igoti kũrũgamia Garam Investments Auctioneers gwĩtahĩra indo ciake kĩũmbe, itua rĩrĩa rĩacokire kũgarũrwo nĩ igoti inene thutha wa gũteanĩria cira ũrĩa wacoketio riko nĩ Tuju. And they wrote to these specific judges to respond to the accusations that I had made. Instead of those judges responding to the allegations that I made within the context of the Judicial Service Commission, which is the body which is established for making those kind of complaints, they went to the High Court to avoid answering. Thĩinĩ wa itua rĩa igoti rĩa Kilimani wa kana kiumia gĩkĩ, mũcirithania Josephine Mung'are arutire mwerekera wa gũcokia cira riko. Cira ũrĩa ũtanyĩtwo gũthikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 17 mweri ũyũ arĩ ũmwe wa ũrĩa ũcũngĩrĩire Tuju kũregana na itua rĩa kũmũguthũra gwake, akiuga mũtaratara wa kĩwatho ndwabuatirwo. Ũhoro ũyũ ũkĩte thutha wa maabitha a borithi kũhithũkĩra mũciĩ wake itũra-inĩ rĩa Karen ũtukũ wa ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Notana, Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi. Niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Mũciĩ wa Ũtugi Notana. Mũingĩ hamwe na anyiti itemi no mathiĩte na mbere na kuorota thirikari nene hamwe na thirikari cia matũra nĩ ũndũ wa wagi wa meharĩria ma kũng'ethanĩra na mogwati ma mĩiyũro ya kĩguũ okuma hĩndĩ ĩrĩa mbura nene yambĩrĩirie kuura kũrĩa kaunti ya Nairobi yandĩkithĩtie ikuũ iria nyingĩ makĩria iria ciumanĩte na mĩiyũro ya kĩguũ. Na maugĩte nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra mĩtaro yothe nĩ ĩrathingũrwo mbere ya mbura ĩringĩte, na oho gũthamia andũ arĩa me njĩra-inĩ cia maĩ hatarĩ gũthutũkania itonga na thĩni. Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. We already have food supplies in place. We already have support for those displaced in place. The floods that are ravaging our country, we have already a robust program. Ni President William Ruto mwaka ũmwe mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩaraho ĩrĩa yacũngĩrĩirie ikuũ na mwanangĩko mũnene o ta mwaka-inĩ ũyũ, kũrĩa atarĩirie wĩharĩria wa thirikari gũthiĩ mbere kwĩbanga kũrũa na mĩtino ta ĩyo ya mũiyũro wa maĩ. Na ona minista wa ũtungata wa mũingĩ na mĩbango Joyfrey Ruku thikũ nini hĩtũku thutha wa mbura ya mũiyũro gũcũngĩrĩria ikuũ na mwanangĩko mĩena ngũrani bũrũri-inĩ. Thengia ya ũhoro ũyũ gwĩcokagĩra o mwaka na akĩarauga thirikari nĩ ĩharĩirie kũigana. Serikali yetu ya Kenya iko chonjo, imejiandaa ya kusaidia Wakenya wale ambao wanaweza athirika na mafuriko. No hihi ataaramu ahonokania mũtharaba mũtune na ningĩ mũingĩ guothe bũrũri-inĩ nĩ marona thirikari
itekoragwo ihariirie kuigana na hihi mendekithia mao ni mariku. Martin Kagoda na ndi murugamiriri wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune tugaga nĩ wega kũrigĩrĩria gũkĩra tweterere nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩkũmbĩrwo nĩ maũndũ macio twĩre andũ mathame. Rĩu nĩtwenda kũria andũ ũngĩkorwo kwanyu kwĩna maĩ tafadhali ndũgeterere nginya hĩndĩ ĩrĩa maĩ marĩ ambata mũno nĩ atĩ matigakome mathi na mbere kũhingũra mĩtaro ĩyo. Gĩko gĩkĩ gĩothe kĩeherio takataka ĩno yothe yeherio itinga rĩũkĩrĩtherie mĩtaro ĩno tondũ maga gwĩka ũguo mbura ĩgũka na ĩhana ta Elinino. Thikũ ici mbura ĩrarara ĩkiura. Hao wasee wako mtaani mbona wafungui hizi drainage? Hao ndio wanaweza kuwa first priority. Koguo nĩ ngũria thirikari moke mambe matherie mũtaro tondũ mĩtaro yothe ĩikarĩte ĩna mĩaka makĩria ya mĩaka 6 ĩtarĩ yatherio. Koguo mĩtaro yothe ĩrĩa ĩngĩranyua maĩ maya nĩ yakunĩkĩkire nĩ ndoro. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura nene icigo-inĩ itiganĩte, hihi ũigĩrĩrĩki wa ikundi itarĩ cia thirikari na ta kĩama kĩa mũtharaba mũtune ũkoragwo arĩ ũrĩkũ harĩ kũng'ethanĩra na mogwati marĩa maraumana na mĩiyũro ya kĩguũ? Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩaranĩirie na maabitha a kĩama kĩa mũtharaba mũtune hamwe na maabitha a gĩkundi gĩa Vocal Africa na muoroto wa gũtaũkĩrwo na ũigĩrĩrĩki wao hamwe na meharĩria mao harĩ kũng'ethanĩra na mogwati ma mĩiyũro ya kĩguũ. Gũkũ bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra mbura nene thĩinĩ wa icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, tũramũrĩka ũigĩrĩrĩki wa ngwatanĩro citarĩ cia gĩthirikari harĩ kũng'ethanĩra na mũiyũro wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ. Ũyũ nĩ Peter Murgor, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa mũtharaba mũtune gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga he bata kũmenya atĩ mũiyũro ũyũ nĩ maita merĩ. We are dealing with two kinds of flooding. There is the riverine floods, which is as a result of being close to us, but see another trend that is coming, infrastructural floods, constructions that are blocking otherwise waterways, hence blocking the waters. Murgor agĩthiĩ na mbere na kuuga nĩ manyitanĩire na thirikari nene na thirikari cia kaunti nĩguo kũgirĩrĩria mũiyũro ũyũ. We are collaborating with the government. We are collaborating with the National Disaster Operations Center, National Disaster Management Unit, the special programs under the government, and all other stakeholders to make sure that we are strengthening our response capabilities. Across the country as well, the county teams that are there have volunteers and staff who have been trained and capacity built on evacuation. Ũyũ nĩ Walid Sketi kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa mwena wa Mombatha, akiuga ũigĩrĩrĩki mũnene ũrĩ thirikari-inĩ cia kaunti harĩ kwambĩka mĩtaratara ya kũgirĩrĩria mũiyũro ũyũ. Tatizo la infrastructure ni jambo ambalo limeweza kutatiza kaunti nyingi sana. Ukiangalia ndugu zetu pande za juu Nairobi na zile kaunti nyingine wameweza kupata maafa mingi sana kwa sababu ya kukosa kujitayarisha kwa mvua ambazo zinanyesha. And this is common and general knowledge ya kwamba mvua inanyesha. Tunataka kuwasihi ya kwamba hata kama nyinyi ni wazembe, hata kama hamutaki kutumikia wananchi wale ambao wamewapigia kura, basi tafadhalini jaribuni hawa wananchi wasiweze kufariki, manake 2027 mutaweza kuwahitaji hawa watu. Athiĩte na mbere na kuuga nĩ nginya thirikari cia kaunti citigĩrĩre kũrĩa guothe kũrĩ na ũgwati wa mũiyũro nĩ gwathondekwo. Jaribuni zile sewage system, zile drainage system, zile barabara muweze kuhakikisha kwamba ziko salama na ziko amani, manake mvua bado inaendelea. Kwa hivyo tunawasihi county governments, you have the resources, you have the budget, kindly utilize that to better the lives of the coastarians. Andũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thĩna wa matũũra matiganĩte kũgũmĩrwo nĩ mĩiyũro ya kĩguũ nĩ ũkoretwo wehereirie ica-inĩ ikuhĩ gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩa kaunti ya Nairobi ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũcio na njĩra nene, na nginyagia rĩu andũ 62 nĩo makuĩte kũrũmĩrĩra mĩiyũro ya kĩguũ gũkũ bũrũri-inĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Gĩthui wa Irimũ aratarĩria, thirikari cia matũũra nĩciũrĩtio ciarĩre mĩtaratara mĩandĩku ya gũtigĩrĩra ngero ta icio itinonekana. Akenya kuma ituri itiganĩte cia bũrũri gũkaya nĩ kũhobanĩrio nĩ kĩguũ rĩrĩa kwagĩa na mbura nene ti ũndũ mũgeni, nĩ amu o mwaka gũtiagaga ikuũ na hadhara ingĩ cia mbura. Hatuna mahali ya kukaa. Mvua ya kwanza ilinyesha, maji ikaanza kuingia huku, na iliingia mchana, ni venye tulikuwa mchana tukaanza kutoroka kwenda kulala kwa watu. Hadhara ĩno ĩhagĩrĩria makĩria rĩrĩa kwagĩa mbura ĩtarĩ ndanye kura na njĩra nene. Maji alikuja kabla kwa demu alitoboa wapi huko juu. Unajua mama anasikia kwa demu huko. Na huwa ikijaa maji inaleta hasara sana. Imebeba wanyama, imebeba ambulance na dereva na daktari.
na hawajaipatikana. Watoto makitabu imeenda, uniform yao imeenda, maviatu ndio na lalala ingine moja hapa nje. Sasa hiyo kitu ndio ilikosesha kwenda shule. Kaingĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti iteng'eraga guteithĩrĩria aria magumirwo nĩ mũiyũro kũrĩ gũcerere ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo mahĩtia nĩ mũingĩ. Leo tumetengeneza technical committee ambayo inaongozwa na engineers ya water, waende watathmini vizuri, waangalie hizo dams, how do we address the overflowing waters. Zile ziko na seepage, zile ziko na blocked spillways, they need to address them. No na kũrĩ ũguo Akenya amwe onao nĩ makoretwo na mũhũthia nĩ amu thengia ya kurutirwo mwerekera wa guthama kuria kuri na ugwati wa mũiyũro aingĩ matithamaga makaya kuhofanĩrio. Sasa ningependa kuambia wananchi, tafadhali tuangalie mazingira yetu yalivyo. Najua kuna kwingine labda it's not your making, maji haisongi, lakini mahali ambapo unaona nafasi ya kuchimba mtaro maji yasonge, tafadhali tuchimbe mtaro. Mũiyũro wa maĩ nĩ ũgwati na nĩ ũigĩrĩrĩki wa nyiti itemi othe gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ nĩ wamenyithio tene rĩrĩa mbura nene ĩtanyitwo kura na honge ciothe ikorwo cemba kũheana ũteithio wa hi na hi rĩrĩa wabatarania. Gĩthui wa Wairimũ, Laikipia. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kĩama kĩa UDA nĩ gĩkinyĩrĩirie atĩ ngumo yakĩo ĩrĩ o gacũmbĩrĩ guothe bũrũri-inĩ ona thengia ya gũkorwo gĩgĩtũngio mbũkĩrĩra cia kĩũteti. Mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ waheanĩte ũhoro ũcio tũrĩa mwandĩki Sam Njuguna aratarĩria. Ithurano ici na iria nĩ cia gũcokerwo ciambĩrĩirie thaa 2 cia rũcinĩ kaunti-inĩ 18 irĩ nĩ cia gũthura atongoria a kĩama gĩkĩ matũũra-inĩ ta ũrĩa mũnini wa President Professor Kithure Kindiki ũrĩa nowe mũnini wa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ atarĩirie. Tumekuwa na siku nzuri ya kuchagua viongozi katika vituo vya kupiga kura katika nchi yetu ya Kenya. Akĩaria na andĩki a mohoro arĩ cikaro-inĩ cia kĩama gĩkĩ gũkũ Nairobi, Kindiki nĩ ahithũrĩtie ũmwe wa arũgamĩrĩri a ithurano ici wodi-inĩ ya Nkoma gĩcigo-inĩ bunge kĩa Tigania ya ithũĩro nĩ akuire arĩ mĩhang'o-inĩ ya wĩra. Tumeomboleza kifo cha mmoja wetu ambaye alikuwa anasimamia kituo cha kupiga kura pale Tigania West wodi ya Nkomo Kamaro Polling Center, ambaye ametuacha na madaktari wanasema alipatwa na tatizo la asthma, na tunaomba Mungu aweke roho yake mahali peponi na tutasimama pamoja na familia ya mwenda zake mwenzetu. Gĩcigo-inĩ bunge gĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, mũmbunge wa gĩcigo kĩu ũrĩa nowe mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩ atũgĩrĩtie mĩhang'o ya ithurano icio kũrĩa erĩire othe ithurano icio nĩ igũtabanio na njĩra ya waragania. Nĩgetha twathondeka ũhinya wa o kĩama rĩu tũcoka tũnyitane ciama ina arũgamĩrĩri grassroots-inĩ, na ĩyo nĩyo ĩkorwo machinery itũ ĩrĩa ĩgũtwanjĩrĩria nginya kwĩharĩria ũhoro wa mobilization ya ithurano nene. Nĩ uge wamũkĩrĩtio nĩ mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ ya Nyandarua Faith Gitau. Na hawa watu ambao wamechaguliwa siku hii ya leo ndio watu watashikilia chama, ndio watu wataenda kuuza chama hapa mashinani. You can't compare UDA with the village parties, personal parties, with no systems, with no procedures, and I dare any of the other parties to try what we are doing nationally. They can't even attempt. Harĩ ciĩgiĩ ũteti wa kĩbũrũri, makĩria ũrĩa ũrigicĩirie ũrĩa ũgatuĩka mũnini wa mũrũrũkia wa president wa President William Ruto harĩ ithurano cia mwaka ũkĩte, Kindiki akĩagithia ndeto icio kĩene akiuga rĩrĩ tirio ihinda rĩa ndereti ĩyo. Running mate issues are coming next year around this time. There is no hurry. There is no emergency, my friend. This is not the time for that. Next year around this time round we can discuss zoning and the running mate issues. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Namba nini ya andũ no meyumĩririe kũnyita itemi ithurano-inĩ cia matũũra-inĩ cia kĩama kĩa UDA ceceni-inĩ ngũrani cia ũikia wa kura kaunti-inĩ ya Embu, na arũmĩrĩri amwe a kĩama kĩu maugĩte ona thengia yao kwĩyumĩria tene matinagĩa na mweke wa gũikia kura thutha wa ibandĩ ciao kwaga gũkũranwo mĩtambo-inĩ ĩrĩa ĩkũhũthĩkaga ũikia-inĩ wa kura. Mwandĩki Antony Ndwiga arĩ na ũhoro ũcio makĩria.
imakire maitu ringurani na kuria kuma kwiyumite niguo kuthura atongoria ao amemba kiama kia UDA marauganikia bakinene ikuona wanabo bao kwa meyumite niguo kwa makithura matina vota kuva mweke uyu kuona maritwa mao matikuonaga macini iria cio ikurutagwo wira wa kumathurithia gituiri giacio cio rwandiri ya kirimari ario magwikinyitie makiona maritwa mao matikuonaga mitambo ri ino iria gutumagirwo niguo kwa makivota kuthurana magatuta tugukite guthurana na kibandi kiu giakwa nikio nduraga thurana gatene na tene ndiri ndacenjia kibandi na riu atenderwo ndiguthurana. Rafael Mweti ni umwe ario mabatu kwa makithurwa thiini wa gituo giki ndarugama giti kia youth representative ava municipal social hall na so far so good mondo no marathi wega lakini riu twina some challenges nondo haikia kura aria maraumana gukuma cina ni araturagira riu tara turai na muciari ava gwaturite athuranagira ava no riu uko munthi ati machine ni amurega kura wa urban town ria uturani twa UDA mai na wa kuga. The process so far so good, it's good. Tulifungwa saa 2 venye tulikuwa tumeagizwa, watu wanakuja mmoja mmoja and we are proceeding well. Thomas Nyagana uria ni muikia wa kura thiini wa gituo kia urban agua kiama kia UDA kina vinya na ngumo na kunyiva kwa andu muthenya wa wiki kura ete kuga gitiranyitwa mbaru ni mwingi wa kaunti Embu gwatana Mount Kenya. Nduranagira cukuru hapa ni primary school niko tutu tameba akiama giki tuturauga kiama giki kuo tondu ni turona maundu makithii na mbere wa wega tutirona na mbere githii na ina umwe aguko na kuo cukuru wa Gatori namba ya iki ya kura mari ana ario magwikinyitie tukithii vongi kinya mathaa matha 8 station ya Gatori primary tana utendi gukirora teresiriritie kini maundu monthe ni marathi na mbere wega. Simon Kanyiri na uria urarugamira ithano cia UDA thiini wa ndia kimari aina wa kuga Kanyiri akiorota makiria aria maravuranira iturwa gwatawana kiama kio kiene ukorwa agitina vura ndeve ithurano ino. So the weakness is mobilizing na ukorwa candidate aria maivo mati serious because ON matire thura ON urathi vandu wakora candidate ni 20 na kumirite candidate umwe. Memba ake amakia UDA na makirota kamiti ya IEBC no ndo wa macini ciao yacio igitumagira kuvira kuona aria engi ao matiragia mweke wa kuthurana. Kuguni ningiboa andu a IEBC ni anaone matugwethia muno muthi wa kairi kira tumakithurano gicokerwe ni tondu methia mama makurekebisagwo muthi no maria monekete kavinda karia kengi no tona thengia ithurano ino cia UDA irai na unyivireku wa memba iruthirwe rungu wa thayo munene ngi reportera kuma kaunti ya Embu mbitagwo Anthony Ndwiga Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Arutani a ngwatanĩro ya KUPPET kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mekinyirie ceceni-inĩ ya borithi wa Ng'uru makĩenda kũmenya harĩa ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa mũruna wao Betty Wanjiru Nyaga ũkinyĩte. Betty akorirwo ũragĩtwo na mwĩrĩ wake ũgatiganĩrio itũũra-inĩ rĩa Mũgumo-inĩ hakuhĩ na rũĩ rwa Nyamindi. Arutani acio matongoretio nĩ Alex Muthi na Helen Njeri makiuga matigathiĩ wĩra ona kana kũnyita itemi igongona-inĩ rĩa mathiko ma mũrutani ũcio agikorwo mwĩkũĩro wa ngero ĩyo ndagakorwo aikĩtio ngono. KUPPET power. Hatutaki story, tunataka justice. Hatutaki story, tunataka justice. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kerĩ kana rita rĩa kerĩ kaundu ta kagekĩka tondũ nĩ harĩ na mwarimu ũngĩ warĩpĩtwo kũndũ gwĩtwo Gĩtwe na tũgĩkira na ithuĩ twana tarutani ma Kirinyaga tũrauga andũ a maratũhutirie kĩongo tũrakira maroka maratũhutia kĩande tũrakira maratũhutia nda tũrakira no rĩa maratũragĩire mwana ũyũ nĩ maratũhutire kũrakũru arĩa maroragire mwarimu ũcio aretwo Betty ithuĩ tũtirenda story tũtirenda heka sabu noasi tũrenda kuona arĩa maroragire mũirĩtu ũcio makĩnyitwo. Teachers power, KUPPET power. Na mũrũ wa nyina na mũrutani ũcio Alex Mwangi augĩte ithe na nyina matũrĩte na kĩgirĩko kuma hĩndĩ ĩrĩa mwana wao oragirwo kũrĩa hinyĩrĩirie thirikari ĩhĩke gũikia ngono na gũthitanga mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo. Na twĩna keha mũno ta bamĩrĩ mami thaa ici ndararĩa baba ona ndararĩria mũndũ tondu tuonete kindu tuiguite kindu tutari twaigua muiritu uyu wetagwo Betty ni aratigire kairitu kanini muno ka miaka 2 na kairitu onako gatiramenya uria kurathi na mbere riu turoria thirikari yoe makinya maria ibatie irute wira wayo ithuĩ turoire effort iyo ya gwetha mbica ya mundu ucio wekire muragani na thirikari gutiri undu wikite mbica iyo ni twamahe thaa ici and we expect results by the end of today. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
ndeto ciothe kihinyio cia mathako na ruo rwimbo rutindaga ithako ni kwagera na no hindi turambiriria weharirie biũ nginya meciria-inĩ maku tondũ nĩ ihinda rĩa kwanduka na cohi wa ithabe o haha thĩinĩ wa ceceni ya Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo gacumbĩrĩ rwa Sarah K thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 790 hash. Marubani wametambua skies za shabiki ni clear, wana fly to the highest multipliers wakidondoka na big wins. Kwa majina ni Peter Jenga, nimetoka mtaa wa Kasarani. Shabiki nilianza kama mwaka moja, na mimi nikaanza tu pole pole, zingine naweka 300 150 hivyo, na ndio nimefaulu nikazawadiwa 1500. Hii pesa na nitalipa school fee na nitaanza kabiashara ndogo ndogo, at least nilikuwa nakumbuka shabiki. Hii kitu ni unakaa unajaribu, ukikaa unapumzika kidogo, unajaribu bahati yako na utafaulu. Watu wengi waingia kwa hii shabiki na wajaribu bahati ni kwao. Shabiki ina give. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PGA 0001082. Stand by. Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ikara naniĩ Kwamũkĩra rũgambi ikara naniĩ rwa kahũra thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 279 hash. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Mũrĩmi wa mbembe, mboco, waru na matunda ĩnĩ wĩiguĩte cia kambuni ĩtagwo Green Life Crop Protection Africa Limited. Tugaga your growth our growth. Wĩra witũ mũnene nĩ gũthondeka ndawa cia kũrũa na ria, tũtambi tuothe, o ũndũ ũmwe na ndawa cingĩhonia na kũgitĩra mĩrimũ. Kũmenya cia Green Life, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Aikaria gakeu ginya mukeu mukedo o ginya gĩkĩndũ othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tide ungehotile konduta Kuliando etu nakatula Dinkopo ya mehia Tide wa moyo ine Gai wako kenduta ko Nikionda uga uno neneha gai Tigane we Kayore awadutire Kurea doheto Nemoshukani akede idolithia Tiare hinya Noge mwete kia Jesu Oleo hateririo Morongorie Kayore amuhatori Jelina mwioko Kolo ya kwe kagandayo Nimenya malo ya shaitani Na gohodi kaumekwo Jeli wa godhara Novyo kiwe kaya nyakwa Nikionda ugauro Neneha ulo neneha ngai Tigane we Kayore awadutire Korea doheto Nemoshukani akede idolithia Tiare hinya Noge mwete kia Jesu Oleo hatere Morongorie Kayore amuhatori Tinde na moyo Meya koune motulo Na malaha madino Utire keguni Kafa mweno yo wa Jesu Nikionda ugauro Neneha ulo neneha gai Tigane we